Nĩ gũkorwo akĩ-address kana akĩarĩria bũrũri na kwĩra mĩeri 14 kuma ayũkia ũhotani na wathani wa bũrũri nĩ atĩa agwĩkĩire. Ndemenya we wĩna ciũria nyingĩ mũno mũno mũno, wĩna matanya maingĩ mũno wĩ ta Mũkenya marĩa hihi ona ũngĩenda kwĩyaria kana ũheo kanya wĩyarie, na nĩkĩo twĩ haha thĩinĩ wa studio na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna, maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre na ũtongoria, ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Stanley Karanja wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, na tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mwĩhoko wa Akenya mbere ya ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa ĩgũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ. We ũngĩkorwo na kĩũria kana ona woni kana ona ũndũ ũngĩcangĩra, ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, nĩyo twĩtaga 22488. Nyambe nyite ũgeni ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Kwega mũno. Kũrĩa ũrĩ nĩ kwega? Kwagĩrĩte biũ. Ĩĩ. Naikuru kwerwo atĩa? Nakuru is great. Nakuru nĩ kũndũ kwega. Ah, no tũragĩtindĩka na nĩ ũgũkĩona Nakuru tũtirĩ tũra impeach governor. Tũtirĩ tũrahiũhĩrwo ta Meru. Meru mathiĩte rĩa kerĩ. Na no nyende kwamba kuigua your honest opinion, thitango iria iratwarĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Senate rĩ, cirateanĩirio ũguo na irerwo ici nĩ citikinyanĩirie threshold ya kũhagũra governor. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri, kwanja njokerie kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Inooro TV na Royal Media nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ tũkĩaranĩrie na kũrĩa arĩa maratĩrorera Dr. Stanley Karanja kuma kũrĩa Naikuru, no nĩ mũikari wa Africa mũno na Nairobi ĩno. Koguo he hĩndĩ andũ tũcemanagia nao makanjĩra, "Uma kũ?" Nairobi I live in two cities now. Ĩĩ, Nairobi and Nakuru. Andũ makĩrera bũrũri wao gũkũ tũtirathama. I live in two big cities. Nakuru City is my home city and Nairobi City is my working city. Tũrĩ arathime na tũgetĩkagĩra maũndũ maya nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩhota gũ compare. Wĩ ta mũtaaramu wa mwathanĩre rĩ, how did you find ũhoro ũcio wa mũthenya wa ira, ndereti ĩyo ĩratwarĩtwo thikũ 2 kũrĩa mbere ya mbere ya bunge ya Senate, tondũ no mwathanĩre na tũgũcoka tũgĩcoke wa president? Ni kwanja ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ kuonania Senate na nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. You can imagine Kenyans a kũrĩa Meru, and they were leaders, makona ũyũ thĩna wa mathĩna mao makarũmĩrĩra constitution to their level. No goka ningĩ Senate ĩgatua itua magĩtũmĩra kĩndũ majority leader wao araugire, "Let us use our conscience, tũtũmĩrei mũtwe nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya merwo rĩ, nĩ makinyĩtie gĩkĩro." Gĩkĩro. Yes. And I was very happy. Ndĩreroreire ũrĩa voting pattern ĩrathiaga nginya midnight nĩgetha nyone, and it was very good. I was, I'm very happy for this Kenya tondũ maravotire magĩtũmagĩra mũtwe, magĩtũmagĩra tombo, and that's what we call about, it's all about leadership, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, tũtige maũndũ macio marauga maingĩ. Shenanigans. Shenanigans. Onokorwo deputy speaker mũrata wakwa Kathuri Murungi nĩ araugaga andũ makwenda mathiage kũrĩa maka interact na andũ aca. Aya Senate matũmĩrire facts presented, ta igoti, facts presented na maravote, which was very good, atĩ bũrũri ũyũ na Senate nĩ ĩronanirie there is hope and great hope in leadership ũtarĩ kuoera maũndũ kienyeji na mũndũ ũngĩ augaga, "Ah, rĩu nĩ hĩndĩ agũthira tondũ nĩ full house." It is even better because the entire country was involved, the entire leadership. Ũkona congratulations to the Senate of this country. Ĩno ĩracetire kĩrĩa hana ta tondũ tũraigua kũndũ kũngĩ kwĩna inegene counties ũkaigua gũkũ kwĩna inegene, gũkũ kwĩna inegene, kwĩna inegene, nĩ ĩrambatĩirie ba kana gĩkĩro kĩa kĩrĩa mũrĩtwaraga Senate, tuge ona ndĩngĩta kwanyu county ya Naikuru. Ĩni nĩ gũkwenda na ũngĩrora ũhoro ũyũ wa Meru nĩ kĩgio kĩrĩa kĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Makueni hĩndĩ ya Kivutha Kibwana, and na nĩho Professor Kivutha Kibwana akinyire handũ akĩra president, "Nĩ ndanogio, andũ a gũkũ nĩ maranogia mũtwe aya maretwo county assembly, dissolve this county government." Rĩrĩa governor aririe ũguo, makĩona tũcoke ithuothe irebe-inĩ, dissolve it, tũcoke irebe-inĩ. Na ngwĩciria kawĩra niĩ no ndĩmwĩre wakinya handũ hangĩ arutĩre andũ wĩra kamwĩra mĩeri ĩngĩ 6, mamwĩre makũmũ impeach rĩngĩ, auge reke dissolve tũcoke irebe-inĩ. Wone nĩ wone wone MCAs makĩinũka. Mamũtige hau. Mamũtige hau. Na mũkenya mũmerũ, and you see that's the difference. And the same thing that happened, almost happened kũndũ gũgwĩtwo Kericho rĩrĩa Professor Chepkwony atwarĩtwo Senate, na akiuga rĩu okorwo andũ matinda makĩnjĩra no mũhaka Mũne mbia kana nginya ũnengere mũnjĩke order. mbia kana go impeach, ndũthiĩ ũ impeach na nĩkĩo nĩ ndũgama governor. They should never expect less than that. Ndingĩkũnengera mbia okorwo ndũtarutĩire wĩra. Atĩrĩrĩ, njũrie. Atĩ nĩgetha rĩu atĩ niĩ ngohwo ndĩ gavana, tondũ ndarĩ gavana, ngohwo nĩgetha we Ngũkenie. Ngũkenie, twĩke ungumania, tũtece Wanjikũ. And I think I appreciate the governance Senate. what's coming. Na andũ nĩ makwenda marore kĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Gavana ũtaragũagũa, but do we kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ ũhoro wa mwathanĩre, ka MCA mena hinya mũingĩ atĩa? MCA thĩinĩ wa governance ya Kenya he handũ hahĩtirio, no ti kũhĩtio, nĩ gũthiĩ na ihinda rĩrĩa rĩarĩ ho. Ũngĩrora mũndũ wĩtagwo member of parliament, ta rora mũndũ wĩtagwo, katiba ĩgĩthondekwo, nĩ kwarĩ president, tondũ president agĩkoragwo akĩhĩtũkia watho rĩ na changes iria cikoragwo ciĩkuo rĩ, MP nĩ ehereirie gĩkĩro kĩa education. Ona thaa ici bado matirĩ mararikwayo, they don't have degrees. No nĩ mekire mũndũ ũgwĩtwo president na governor and their deputies, they must have degrees. No mũhaka makore makorwo mena ethical kĩrĩa icio leadership na, Iria na qualification. Ũgakora nginya even cabinet secretaries na and PSs nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na kĩ? Degree. Na degree. No andũ arĩa marama oversight matirĩ. Matirarora gĩthomo. County assemblies matirĩ. We warĩ mũndũ wa nduthi na ndiraria ũru nĩ ũndũ wa atĩ Mũndũ wa nduthi tina ũru, ti derogatory. Ti derogatory. Ũgĩũkĩra hau, tondũ kũrĩ arĩa athomu na mageka kĩ na makalead nginya kwao ona andũ a mũnanda kana kĩ, no ũgakora atĩrĩrĩ, gĩthomo he handũ gĩkinyaga ĩgateithia. Rĩu ũkoraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya atĩ MP ũrĩa ũtarĩ conditioned nĩ ara condition president, nĩ ũroraga president na kamu impeach ona Senate, and then ũgoka county assemblies matarĩ na qualification cikinyĩte ũrĩa moragia kĩũria. It is, I think there is something wrong. Haya. Ũka nginya ũhoro wa terms. Governor nĩ araheo two terms cia wathani na president akaheo two terms cia wathani, no MP akoragwo arekereirio no atũre hau nginya agakuĩra hau gĩtĩ-inĩ. Ona MCA. Ona MCA no atũre hau nginya rĩrĩa agakuĩra hau. Karĩ kai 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 tukorwo tũgĩathana atĩa? Igwe na macoka makaheo mbia na nĩ mara makorwo na fund na no mara oversight governor na nĩ mara ũgakirigwo atĩrĩrĩ, how can you be no nĩ atĩ ũngĩhota kũheo kĩgĩna we kũ oversight no icio nĩ tũrĩaria thutha mũtheri. No tenge tũkĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri ya president, he mũndũ wamba nyandĩkĩra message, nda nĩ ngwĩtĩtie message kũgerera 22488. Ũyũ nĩ mũkenya ũrandĩka tũrahu president nĩ egũtakũ reaction on the way to reduce high level of living, na the main one nĩ petrol and its products, atĩ ũhoro wa maguta, thogora wa maguta, thogora wa mũtũrĩre, na na arore mũno ũhoro wa thogora ũcio wa maguta na thogora wa rĩrĩ wa indo iria ingĩ ihũthĩkaga cia o mũthenya. Haya, nĩ twanjĩrĩrie. Nĩkĩ ũratanya wĩta mũkenya na mũthĩ kwaria wĩta mũkenya, mũkenya mũthomu na mũkenya wĩikaraga kũndũ taũni igĩrĩ City igĩrĩ. Na mũndũ waragia na wananchi na mũndũ wandĩkĩte andũ na mũndũ ũtindaga na andũ kuma mabundi nginya engineers? Nyendagĩra kuma mabundi nginya ma CEO. Nginya ma cabinet secretary. You, so you deal thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. And twaranĩrie cost of living ndĩraikũrũka na tũtikae kũhenania. Gũtirĩ thogora wa mũtũrũ ũgacoka thĩ. Ndũracoka thĩ. Nginya harĩa nĩ ha twatereire njĩra, na twatereire njĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo budget making process and budget approvals kuma andũ aya ndakwĩra metagwo bunge na arĩa makorwo magĩthondeka. Ngũrie na tũcoke hau hau nĩho thĩna wokĩire Kenya, tondũ taxes no mwaka cirĩhwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na matanya marĩa thirikari yekĩrire. Bũrũri ũyũ tũngĩrogota wega taxes, it's around 2 trillion, 2 trillion. Budget itũ ĩkoragwo yake 3.6. 3.6, 3.7 trillion, mwaka nenda mwaka rudi. Rĩu werĩ tũkoragwo twĩna short ya 1.7 trillion. Almost half. Almost half. Twĩna thirĩ wa trillion cigana? 1.7 o mwaka. Aca uyu ino ni deficit. Thiri uria tukombete nja na mbeca cigana? Niguo twi hakuhi 10. Aya twi 10 trillion. Na nikio ndaiguire mundu ungi araugire Kenya ona tũngĩakwanjĩrĩria gũkomba, tũngĩtiga gũkomba ũmũthĩ, thirĩ ũrĩa twĩnaguo no tũũrĩhire in 60 years. Ũguo nĩ kuga atĩa? Haha nĩho tũgwagĩra kĩgeranio kuma harĩa kĩambĩrĩria, tondũ haha no mũhaka ũhinyĩrĩrie mũkenya o ũyũ ũrenda kũmwĩkĩra maũndũ maya manene, ũmũhihinye. And this one twarega kwimenyerera tiga riu haha andu mararia uhoro wa cost of living, ni ku reduce nginya maisha ma andu. The years you take to live in this world in Kenya, tondu haha already turadi na 1.7 trillion deficit every single year, na twina na bado deficit ndirikite, na twina 10 trillion to pay. Twina ciringi 10 cia kuriha na o muthenya turongerera ciringi 2 thire o mwaka, o mwaka ni turongerera twina ciringi 10 cia kuriha o mwaka turongerera ciringi 2, na iria turahota, na iria tungihota gukorwo tukirogota ri citu ri ni ciringi 2. Koguo twina deficit ya ciringi 12 na twina 2 iria tungihota. Koguo o muthenya no turongerera ingi, o muthenya no turongerera ingi, na ndukakuriganirwo tuguthwo giboko ni kindu gitagwo interest rate, dollar USD, the medium of world exchange, na kindu gitagwo mathire ma ni mari na njoherera, ni mari na njoherera, na no nacio no converted na USD. Haha gutakiri handu turathi haha riu ri, haha ri tutige kuria president, haha tutige kuria president atiriri atinyihia muturire ona maisha ma mu Kenya ni makunyiha. The Kenyans today mathina maria menamo ni maingi, na andu mararemwo kurora mamenye atiriri thina uyu ri urumira kihumo gia thina uyu wiha. Uyu ni thina wa mbere ni ingiurio na matakunjuria no makiigue. This country does not need to do more than 2 trillion budget every year. Twambe twitikire haria turi ni ta wanora ukorwo nginya nduhotaga guthie. Ndagitari ni akwiraga, my friend, nyihanyihia ũritũ, ni ukunyihanyihia ũritũ, ni gutiga kuria, ni gutiga kuria maguta muno, nyama red meat ehanĩrĩra nacio. Hau niho Kenya ĩrĩ, tondu ikinyĩte handu no mũhaka rĩu twĩrore nĩgetha tũhote gũtũra, kana nĩ gũthira tũrathira. Haya, rĩu thirĩ ũyũ rĩ, thirĩ ũyũ ona tũgĩkombaga thirĩ no nginya bũrũri ningĩ ũthiĩ na mbere. Tũrathiĩ na mbere kũ? Tũcokagĩrie Ngai ngatho. Twakaga mabara mega muno, turathirira tugathi tugaita maram, mbura yoka igathi na mabara macio mothe, igatharia mabara macio mothe. Kai tuta na mabara macio ri tukorwo tugiaka maki makuruta irio migunda. Niki turimite migunda-ini iyo? SGR haha na dana twanarie na na Kamau haha uhoro wa ta riu SGR twa mithondekire thiini wa bururi na tukioya mbeca nyingi muno, which is a very good thing. Ni tuteithagia guthi Mombatha o guthie na gutumira mbeca ici uraigua 3.7 trillion. Ithuĩ tukorwo tugitumira mathiri no tukorwo tukiyũria atiriri, SGR ĩngĩagĩrĩire ĩkorwo nĩ yoka Kenya nĩkĩ ĩtwara mbogi icio cioka rĩ, cicokaga na kĩ? Cicokaga empty, cioka Nairobi, cioka Nairobi na kũrĩa kũngĩ ciarehe indo rĩ, mbogi icio rĩ cigicoka cicokagia kĩ Mombatha nigetha meri ĩngĩ ihũrio ĩthiĩ nigetha ĩrehe kĩndũ gĩtagwo balance of payments, na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrathũkia kĩndũ gĩtagwo kĩ dollar. Nĩkĩ tũtwaraga? Twendagia kĩ? Twendagia kĩ nja. Ndoririe mũhecimu ũngĩ o arĩa mũcagũraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akĩnjĩra SGR yarehe indo gũcoka nĩ icokaga na mbogi empty, na nĩ wĩra mwega mũno wa gũcokia mbogi nigetha cikarehe indo ingĩ. Nĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ tũkoragwo twĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka nĩ ta rori yaku ĩikũrũkie indo Mombatha ĩcoke kĩraĩ, ĩcoke empty, maigaga gũcoka kĩraĩ, ĩcoke kĩraĩ. Hau niho bũrũri witũ wa Kenya tũrĩ, na no mũhaka twanjĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩatũrathimĩte nginya na meciria na andũ tũngĩhota gũteithania maũndũ maya. Koguo magĩeterera ũmũthĩ tũgĩeterera president cost of living, ona angĩkwĩra petrol nĩ agũithia ndĩngĩgwa, no mũhaka tũrĩhe taxes. Twĩna 3.7 trillion, koguo wongerera nginya ũhoro wa mataxes twĩna 2 trillion. Niĩ twĩna 2 trillion iria tũngĩhota kũrogota, na ici mũkenya wa kawaida Eciragia na to wa kawaida ona ũyũ muonaga agĩthiĩ na gũkũ, tondũ nĩ ndĩrona andũ arĩa maratũmĩra mbia bũrũri ũyũ nĩ ta matakoragwo me Kenya. Ũrĩa mbia ciratũmĩka nĩ ta matakoragwo me Kenya, na makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ciringi ũreciria ũrathondeka mũno we wĩna mbeca icio rĩ, ndũkae kũriganĩrwo wĩna brothers ciaku na arĩa angĩ othe, they're depending on you. Bũrũri ũyũ wa Kenya, ona ũngĩkorwo ũkĩrĩhwo milioni, ũkĩrĩhwo milioni harĩa ũgũkorwo rĩ, anjirie nginya mental health ya andũ anyu ikũrũka ũguo, nginya mĩako na kĩ na gũ support, support systems. You are also living below $1 a day. You are also living below $1 a day. Wĩ mũthĩni. Wĩ mũthĩni. Kũringana na thirĩ ũrĩa twĩnaguo bũrũri wa Kenya, thirĩ ũcio wothe tũngĩtio mbia citũ ciothe ta GDP na vis-a-vis thirĩ ũrĩa twĩnaguo rĩ, twendio no tũ auctionirwo. No tu auctionirwo, no wega Ngai nĩ atwendete. Ndũngĩ auction mũ Kenya. Aya, aya. Kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota ku explain. No ya kwĩhe andũ mwĩhoko. Haya, kwĩna Na- rĩrĩ. Na twĩna opportunity ya rĩrĩ haha na president nĩ atige na ndireciria nĩ aramakenia anyway, na matiagĩrĩirwo gũkenio Akenya. atĩ ũmũthĩ nĩye mũtongoria wa bũrũri nĩ amera ũrĩa kũrĩ. Ni no kũmera betũrũ ona maigua gũkũ kwa majirani nĩ ĩragũire, ithuĩ ndĩragũa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. O matirĩ na mathirĩ ta maitũ. Mathirĩ maitũ nĩ twoire mũno, nĩ twarĩire mbere, rĩu no mwaka tũrĩhe. Ũcio nĩ ũndũ wa bata tũmenye ũguo na to Atĩrĩrĩ. betũrũ nĩkĩo ũraigua nginya ũhoro ũngĩ wa affordable house, affordable housing, taxation ci mĩena yothe, ũrakinyĩrwo mĩena yothe. Maguta nĩmo macio. Ah, thibitarĩ nĩcio icio cigĩire goro, cikagĩa goro na cikaga ndawa. Nginya thibitarĩ iria ũrathiĩ ũgakora nginya ciĩna ndawa ciothe, kwĩna ndawa nginya ciraga bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. So warora combination yothe ĩno nĩyo ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo higher cost of living. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, na atĩ kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria twĩ na Kenya, ndiroria ndĩ wika. Mathirĩ maya tuoire rĩ, na makĩrwo nginya nĩ thirikari ĩngĩ ĩrarĩ ho na ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuoya rĩ, can we survive without debt? Bũrũri wa Kenya no survive ũtarĩ na mathirĩ mangĩ? Ĩni kwa survive nĩkĩ? No mwaka twĩtĩkĩre, twĩtĩkĩre president, ĩtĩkĩra, tiga kwendwo mũno tondũ wĩna legacy ya gwĩka thondeka legacy ya ĩmwe. Nĩ wokire ũkĩgeria kũnyihia thirĩ wa bũrũri ũyũ. Ndwokire nawe nĩgetha wake bara kana wake affordable housing kana wake tondũ icio nĩcio cirahinyĩrĩria mũkenya. Mũkenya, ũhoro wa affordable housing itarĩ ndaria njario ũmũthĩ, wĩra mũndũ wĩna nyũmba arĩhe igoti rĩa nyũmba, na wera mũndũ Ũrarĩhaga Employer. Ũrarĩhaga mortgage. Mortgage, arĩhe igoti rĩa nyũmba. Na wathiĩ na mbere, wera employer arĩhe kĩgĩna contribution ya mũndũ ũrĩa andĩkĩire igoti. Na wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ, ngũtinia no tigũgũtinia. Nyũmba ĩno ndakũrĩhĩra rĩ, kana ĩno twarengerwo rĩ, ũcoke we wongerere mbeca ũmĩgũre. One na mbeca icio ũrongerera cia cioria na ndiũ kana nĩ ũkona nyũmba ĩyo, na ndũrĩ na mwĩhoko kana nĩ ũkamĩona, na ndũkamĩona, na ũramĩendera kĩ? Haya, no uma hau ũhoro wa nyũmba ici cia affect you, igoti rĩu na no Kenya matararia cia affect andĩki andũ ingĩrandĩkire andũ atano a wĩra rĩ, ndatara igoti rĩu rĩ, ngona aca, reke nyihanyihie ndigwo na andũ atatũ. Haya, ciana nĩ tũraciara, ciana nĩ cirathoma, nĩ andũ aigana marĩandĩkaga andũ aya? Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhutia andũ thaa ici ũhoro wa kwandĩkana. Koguo hena generation ĩgũcaba nene mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ twaga kwĩrora, tondũ gũtirĩ mũndũ wamandĩkire. Na niĩ tondũ nĩ nyandĩkaga andũ na ngateithia makambuni marĩa mangĩ kwandĩka andũ rĩ, he kĩndũ tũroria na tũrakora andũ aingĩ mũno makĩgwa gĩkĩro nĩ ũrĩ na experience. Andũ matirĩ na experience, na mũndũ nake wamũrora wamũthikĩrĩria wega rĩ, akũria ingĩagĩire experience kuma kwao, and nĩ ithuĩ twagĩrĩire. Koguo ũhoro wa affordable housing, niĩ ndĩrora that tax ya ũhoro ũyũ wa mathirĩ, ũhoro wa taxes, mathirĩ makarehe taxes ici ciothe. Affordable housing nĩ wanjĩra thi affordable housing nĩ ndĩte tũcoke kĩndũ theory nyendaga kwĩra andũ wega mũno ĩtagwo Maslow's theory, hierarchy of needs. Yugaga wambe ũrĩe, food, basic needs ya mbere nĩ food. Warĩa rĩ, mũgĩkũyũ akwĩra humbĩra nda. Gakuo. Ĩ, tondũ nĩ ũhũnire. Wahũna, humbĩra nda. Ĩyo ĩgoka kĩndũ ĩtagwo clothing. Warĩkia clothing rĩ, ũgathiĩ kĩndũ gĩa gatatũ. Shelter. Shelter, ĩyo nĩyo affordable housing. Nĩ tũrĩte thaa ici Tũrĩ andũ ahũnu. matirarĩa. Andũ Tũrĩ ahũnu. Ndona ngathĩti-inĩ haha nginya andũ a gĩthogoro haha hakuhĩ na runda, hena mũndũ ũrerire nginya ciana ciake o mũndũ rĩu emathire. So we are expecting to see so many street children on the road. It's gonna become a menace. Crime will go high. Nĩ ũndũ wa management of our things and our kĩrĩa. Kĩndũ kĩa mbere, thirĩ ũyũ nĩ twĩtĩkĩre twĩna thirĩ, tũ negotiate thirĩ ũyũ, tũkũrĩha atĩa kahora, na and then tũtige gwĩka budgets iria cirĩkoragwo cikirĩte nĩgetha twĩkenie. Nĩguo tũranagia na Budget Kamau- ya Kenya yagĩrĩire gũkorwo ĩ 1 trillion. Tũranagia na Kamau atĩrĩrĩ, Tamba ũnyite hau. tũracindana nau. Tareke ambe ũnyite hau. 1 trillion. Okorwo tũrarogota 2 trillion, twĩke budget ya kĩ? Ya 1 1 trillion. Eh. 1 trillion nĩyo ĩngĩtũrĩhe thirĩ, tũiguane tũkũrĩha thirĩ ũyũ atĩa, na mũkenya wothe etĩkĩre, nĩgetha nake mũkenya rĩ ahote kuonjorithia kĩrĩa kĩnini nakĩo, tondũ thaa ici andũ nginya kuonjorithia andũ rĩu naigua nginya andũ nĩmatiga matirenda rĩu kũrĩha na online transactions nĩgetha matikananyitwo. So it becoming difficult and difficult every day, so we must get it back to ourselves na twĩtĩkĩre haha rĩ nĩ harĩa ũthiĩ ũgacemania na ndagĩtarĩ, na no agĩcemania na Dr. Stanley Karanja. We must change the way we are doing things in this. Koguo na njĩra nguhĩ ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, korwo Kenya nĩ gwaku mũciĩ, ũngĩrega tũraikara maica tũtangĩ afford? Ĩni. In simple terms, bũrũri wa Kenya tũraikara maica tũtangĩhota. Tigai kunyua cai rũcinĩ. Nyuai cai, no kũmera tũnyuage cai thaa 4 na ũkarĩa na ndũma kana ngwacĩ. Gũtirĩ ranji. Tũtige gũthiĩ fancy hotel. Aca, nĩ cithio, nĩ wega gwĩkenia, ũkeyona nĩ wĩ nice, it's okay once in a while. Karĩ No mbeca ti hĩndĩ cigana? ciothe. Ona gũthiĩ fine dining once in a while. No ti hĩndĩ ciothe. Karĩ mbeca cigana? Ũgathiĩ once, no thikũ ici cingĩ ciothe rĩ, nĩ wĩbangĩte. Ũgebanga nĩguo ndagĩtarĩ ramo ndũkae kwĩhinyĩrĩria mũno ĩ, no rũmĩrĩra mũtaratara ũyũ. Thank you. Ndenda atĩrĩ, ndagĩtarĩ, ndenda twambe tũikĩrie, twaikĩria nĩ ngũkũria kĩũria. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, nekũrĩa Nyahururu, "I don't think Mr. President will say anything of great importance." Ũcio nĩ mũkenya ũraiga ũguo. He ngoiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ningĩ marongereirwo ma ibandĩ, birth certificates, icio ciothe. Haya, ĩno ĩngĩ maroria atĩrĩrĩ, "Does the government ever think of controlling expenses and seal loopholes on corruption?" Icio nĩcio tũgũcoka nacio, icio nĩcio cia akenya. Ndathiĩ na mbere na kwamũkĩra woni waku wĩ ta mũkenya. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Tũratanya gũkorwo na ndereti ya president mũthenya wa ũmũthĩ, akĩarĩria bũrũri ũrĩa bũrũri ũikaire kahinda ka mĩeri 14 kuma rĩrĩa ayũkirie wathani wa bũrũri wa Kenya, na gaka nĩ kanya gake ga gũtũtarĩria maũndũ marĩa areka ma kũhũthahũthia na kana o ũrĩa bũrũri ũkĩhana. Na nĩ ndĩrakenda kũigua woni waku, na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ndĩrawamũkĩra 22488. Ndĩracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. This is half a million and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki Mama. nini kabisa. Asante. Kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand road. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nova Pioneer nĩ thukuru heanaga mathomo ma ikĩro cia igũrũ, na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 na CBC na ikĩro cia gĩbũrũri, na nĩ mekũrugũria mũtaratara wa gĩthomo wa Cambridge mwaka-inĩ tũrorete wa 2024. Nĩ mathomithagio njĩra cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna, na oho makaharĩrio harĩ ũthundũri na ũtongoria. Twarĩrie kana ũcerere website itũ ũmũthĩ wandĩkithie mwana waku. Kafa, nekafa mwana wa Ngai, nekafa, nekafa mwana wa Ngai, aune. Kwĩgwatĩra rũgambi rũu, hihinya *811*382#. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Aune. Na Njoroge maumire, otherwise korwo nĩ ithuĩ twaumire kũu, rĩu ndeto ici nĩ cingĩaumĩrire, na niĩ ndingĩendire ciumĩre ũcio mathe gũkũ. Ici nĩ wamenya nĩ mistake? Ni ndiramenya nĩ atĩa ndĩreciragia. Nĩ magerio aya, nĩ Magerio. Magerio. Nĩ inyuĩ rĩu mwĩkaga maũndũ mothe, nĩ inyuĩ mũtũheaga riboti. Andũ a marendio na ma TV, yani ona mũtingĩona tarĩ kwaria ndĩraria haha. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũratanya President William Ruto nĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri mathaa-inĩ mau mangĩ, nĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri ũhoro wĩgiĩ mĩeri 14 ya kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wathani wake eta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kahinda akenya makoretwo makiuga maũndũ matiganĩte, makĩria na makeyaria na makeitũrũra, makaiga ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũhana kũringana na nginya ndũmĩrĩri iria mũrandũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. No kĩũria kĩnene nĩ kĩ we ũratanya, kĩ mwĩhoko waku nĩ kĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩenda magũithagũithio? Ndona andũ aingĩ maraiga maguta magũithio, angĩ makaiga magoti magũithio. No he mũndũ woka na idea ĩngĩ njegega mũno, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, ya atĩ thirikari ĩhũthahũthie mũhũthĩrĩre wayo, ti muonganĩrie wa mbeca, mũhũthĩrĩre wayo, na ĩcoke ĩnine mathenya ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciraitangĩrwo. Ngũririkana hĩndĩ ya when Kenyans became the most hopeful people in the world is during President Kibaki's time. Why did it happen so? Tondũ kwe he handũ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na waziri Kimunya was the finance minister, na he ũndũ Gĩbaki ekire nĩgetha kũhe andũ mwĩhoko. Igoti na nĩ kwarĩ government spokesman wetagwo Dr. Alfred Mutua. Atwĩraga, "Jivunie kuwa Mkenya." Yes, ĩ ndaririkana. Lipa ushuru. Tujitegemee. Tujitegemee. Maũndũ macio marĩ mega mũno na andũ matiarũmagĩrĩrwo mũno, na kwĩragwo atĩrĩrĩ, okorwo wĩna factory handũ rĩ, okorwo no ũthondeke BQ nĩ ĩthiĩ hĩtũkio. BQ ĩyo yahĩtũkio rĩ, bara ĩyo aka, alafu magoti maku marĩa na returns ciaku rĩ, mũbangane na bũrũri ũgĩkorwo very hopeful. Nginya industrialist, o mũndũ akĩanjĩrĩria gwaka gwake, akĩanjĩrĩria gũitaga mahiga gwake. Thaa ici thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, geria gũthondeka BQ hena kaũndũ ũrenda gwĩka gabara ya mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũthomu, no no wĩkire na ũrimũ ũthondeke bara ũrĩa ũthiaga handũ ũgakora andũ magĩita makĩihũria pothole. Na ibũi. Na ibũi. Andũ acio no manyitwo na maikio thĩinĩ, tondũ watho wa county governments na thirikari, public works, ndwagĩrĩire no mũka ũkorwo na approval. Ndarũmĩrĩra rũgano rwa Nakuru War Memorial. O ĩ, hena thibitarĩ. Thibitarĩ ĩyo hena rũgano rwĩho thĩinĩ wa ng'ano ciothe iria cirĩ ho. He hĩndĩ mendaga approval ũkĩingĩra thibitarĩ ĩyo, ona ma ambulance harĩ na potholes maingĩ mũno. Gũthondeka hau, county government yendaga mirioni 12. Ti atĩ mathondeke, kũmetĩkĩria o mathondeke 12 million. Why? And it has to be negotiated over time, ĩgĩũka nginya 4 million. I'm giving this an example of where I know, nigetha bũrũri mũgima tũrore nginya andũ ithuĩ enyewe, we are our own enemies. Nginya handũ Why don't you ũrateithĩrĩria- give these people? Mũndũ ũyũ araruta mbeca ciake. Ateithĩrĩrie nginya thirikari. Na hĩndĩ ya Gĩbakĩ mĩtugo ta ĩno gũtiarĩ. O arenda gũteithĩrĩria thirikari, arenda gwaka ĩ nĩkĩ kwĩna quantity surveyor, kwĩna public works engineer, matithi ma make sure mũndũ ũyũ nĩ aruta wĩra kũringana na quality ĩrĩa ĩrendekana, na mũndũ ũyũ nĩ arĩhagwo mũcara. Na nĩ marĩrĩhaga igoti. Nĩ tondũ ndĩronire thĩinĩ wa nyamũ ici cirongereirwo ici cia ibandĩ, wakorwo wĩna nĩ ũrenda gũthiĩ kũrora mũgũnda waku, inyuĩ andũ a Search, broti, gwĩka maguta, search. maguta, nĩ Gwĩka ũrenda gũthiĩ Gwĩka mĩhaka, search, nĩ ũrenda gwĩka ũndũ mũhaka, atĩ no mũhaka rĩu ũrĩrĩhaga mũndũ wa thirikari nginya per diem. Per diem marĩhagwo kuma 15,000 nginya 20,000. Rĩu mũndũ ũcio akwĩrire, nĩgetha njũke gwaku mĩhaka ĩyo rĩ, ngũtũmĩra thikũ 10, icio nĩ 200,000. Ndakwĩra, Kenyans, we are our own enemies, tondũ arĩa mathondeka watho ũcio na kuongerera maũndũ macio rĩ na gwĩkĩra rĩ, no menya nao mararĩhaga per diem ĩyo, makariganĩrwo they are doing for the normal Kenyan. And what they are forgetting, rũciũ rĩ, they will be Kenyans magokorwo nja gũkũ na ithuĩ. Nĩkũria kĩũria kĩngĩ. Tondũ No, ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tiririoni ĩno ĩmwe rĩ, tũngĩka atĩa nayo? Maũndũ nĩ maingĩ. You see, the problem is this: Watĩra when you atĩrĩrĩ. have 3.7 trillion, waste 1.7 is waste. Na nĩ thirĩ. Na nĩ thirĩ, na tiga ona ndũrĩhĩte thirĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩ, tangĩkorwo tũrathũkũma, tũige tiririoni 1 ĩthiĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa wa mũkũrũ, tiririoni 1 twĩgayanie nginya kaunti, tũtũmĩre o kĩrĩa kĩndũ. County rĩ, gũtirĩ kĩndũ matatũrĩhagia. They need to generate their own revenue, they need to produce and they need to sustain. Tarĩa nderaga andũ nĩ ngũrũgama gavana Naikuru, ndauga andũ a Naikuru kwanja mehe irio. Twĩna we have five lakes, we have several mountains, no kũhũra maĩ igũrũ ikũrũke, na twĩna andũ agriculture. Andũ a thirikari marĩhagwo kũruta wĩra ũrĩkũ? And we can be able to do that and produce within our counties. We become self sufficient, the country becomes sufficient. Haya, as an economist, tondu wi mutaramu wa maundu megie uhoro wa kigina na wonjoria ri, uhoro wa thirikari kuongerera magoti ri, ni guthondeka uthondekaga economy kana ni guthukia uthukagia? He handu igoti rithondekaga riakira handu haha he gikiro rikiraga rigathukia nginya ona aria marariha ri makarega makaja guceria tucera nginya twa kurieherera, tucera twa kurieherera makanoga. Ta riu bururi uyu reke ngwire thiini wa taxation. Taxation irauga atiriri, ungikira ungika ungikira ungithondekera mundu invoice ya milioni 1, kwina VAT ya 160,000 wagirire kuriha. Ino VAT ya 160,000 wagirire kuriha by tariki 20. Na mundu uyu wa mu invoice ire mweri ucio muthiru na ndari akuriha, no thirikari irenda mbeca ciao muthenya uyu. Igoti ritirihagwo tondu no arihirwo, ririhagwo tondu no invoice ire. So the business environment becomes very tough nginya andu makarigwo atiriri, turaruta wira waki uyu, tikaba ngihingia biacara ino. Ndaigua andu amwe maroka mundu agekirwo mathabu ati mbeca iria ura na macokagia maundu matho na thutha, mbeca iria ura KRA weka mathabu ukona handu ha kuriha kaba uhinge. Ini ndukati kaba uhinge ona thimu andu magukianjiria gute thaa ici haria turorete mundu, you can't get me, you can't get me unless you trace me. Riu gukinya handu bururi gukira uthi na mbere, nikio ndakwira he handu hakinyaga ukira tuthi na mbere tukanjira gucoka na thutha. No cio ni ugwati na no muhaka tuurore ni atia turahota, ni atia turahota ni taxation igwika atia na ni ha tugukinyia na ni ha, no muhaka turore. Tugithoma he kindu gietagwo Hooke's law. Hooke's law he kamunyiginyigi kagucagio tukerwo atiriri, gaka kagucagio gagicokaga ni ta bladder catapult ugucagia gagicokaga, ukerwo atiriri he handu ungigucia ukire elasticity one very elasticity limit. Physics iyo yari ya form 2 thikũ ici ni ya kirathi kiriko etagwo Hooke's law. Ũngĩkagatha mũno, ũngĩkagatha mũno ri no mwaka ũmenyere, na thirikari nĩ yagĩrĩire kũmenya ĩkinyĩtie andũ ha. Okorwo ndĩrĩ na research ya kũmenya harĩa ĩkinyĩtie andũ, ĩkũhĩtũkia mũgucũki ũcio ũtinĩke. Rĩu ũcio nĩ mũkenya ũragucio. Icio ĩyo nĩyo ngerekano ya taxation. Tuhetwo rũriginda. Ũkohwo no ndũramenya harĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa, gũkinya he handũ ũgĩkinya mũndũ ũcio akwĩre rĩu ona nĩ ekũrũma moko mau maku. Agũkorwo atuĩkanĩte, agũkorwo akuĩte haha rĩ, haha tũrarora cost of living, na ndarora cost of living is directly related to your, to your lifespan as a Kenyan. No mũhaka, na nĩkĩo ũrona mental health ĩ igũrũ mũno, na Kenyans makwenda mũmarĩrie mũno inyuĩ thĩinĩ wa kũmemerekia. Ta rĩu ũhoro tũkwaragia cegerera-inĩ ũhoro wa cukuru, ciana ciaku ũratwara kũ? Gũkũ twaingĩrire competition, ciana tũratwara cukuru cia goro, mũrarĩa maũndũ ma goro, mũreka maũndũ ma goro which you cannot sustain. Then ũkoya marũni, tũragĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo recession, tũgakwĩmenyerera tondu nacio bengi ciatũheire marũni ndini cikũhe ũngĩ rũni na ikũrĩhwo nũ na bengi cihete marũni arabu he handũ harokire thirikari ĩyo ĩraumire, bengi cikanjĩrĩria kũgũra indo cia thirikari. Thirikari yaremwo kũrĩha rũni, nĩ kũrĩha bonds iria na ma treasury bills marĩa makoragwo meho rĩ, twarora kũ ta bũrũri haha nĩ ũgwati ũtarĩ ho, na no kĩhonia kĩho nĩ twambe twĩĩtĩkĩre twĩmenye. Ũtongoria nĩ kwĩmenya, tume mbarathi igũrũ na tũtige kuma mbarathi igũrũ, twambe twĩmenye. Know thyself atĩ haha nĩ tũkwenda tũnyihanyihe, tũnyihie maũndũ maitũ. Haya, president nĩ ũkuona nĩ ararĩtwo nĩ ambunge ake ya Kenya Kwanza ũhoro wĩgiĩ subsidy ta makĩria cia petrol, araiga we ndangĩtĩkĩra subsidy tondũ araigire ti sustainable. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kĩwonjoria nĩ kuga subsidy ti sustainable nĩ kuga atĩa kĩwonjoria nĩgetha mwananchi anyite? Subsidy nĩ kuga atĩa? Subsidy nĩ kuga no mbeca ici cirutaga wĩra ũrĩa ũngĩ, mũgacioya mũkarĩha maũndũ mangĩ, and this truth is not sustainable. Health ũrageria kũhonia, nĩ tuge nĩ twarameria ndawa no kerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, ndũkae kũnyua njohi, ũkanyua njohi na wamenya no ũkũrwara, no merie ndawa icio, koguo nĩ gũtirĩ ũndũ ũreka. So hau onake president is very right, arera haha no mwaka ithuothe na onacio ambunge makĩũria cost of living atĩ igũrũ no mahĩtũkagia indo ici, no mahĩtũkagia budget, no mahĩtũkagia rĩu maroka kũria president ki na nĩo mũtwe ũngĩ no ũngĩ no ũngĩ mũtwe 349 elected leaders kĩũria makĩhĩtũkia 3.7 trillion, makĩhĩtũkia Finance Act, makĩhĩtũkia kĩ Tondu o hena undu mekirwo makiona ni meka wega riu maroka kuria president ki. Ona ni the president no kumera riu ri riti nyuma hitukirie. I am an implementer, implement to the letter. Haya, kiuria kingi, do you think it is the right time tambe tweherie igoti ria nyumba? Ni ndikuwa reherio tondu aria mekirire ho ri o ni owi makio hari ni mamenyaga ni atia mekaga. Wenda muno ri weka wega niwe weika, weka uru niwe weika. Woya igoti riri ndakwira andu aingi na ikanyihia hope ya mukenya. Ndakwira andu aria marandikana urakora weciria maita meri muthenya wa kuriha tax taxation kigina kiri urariha we wi employer ukeyuria maita meri. Riu mundu uria wikuo wira-ini ni arute mawira maingi nigetha ndukae kwandikana. Na no turaciarana andu ni maihurire guku nja, no turathomithia bururi uyu witu ri twarora ku no kwina mwihoko mukenye ni hota kwiribariba na agacoka raini. No tutige gwiterera nginya tukaremwo nginya kugia hinya wa kwiribariba. Kiuria kingi, mukenya ri thaa ici umuthi ri haria ari ekuria Naikuru kwanyu na kuu Moro na kuu guothe nginya na kuria nginya kundu njiguaga gwitagwo Ngaku makutano na kuu, ararora ki akirora akirorera ndumiriri ya president, maitho make mara expect ki kana matu make mara expect kuigua atia? Thiini wa ibuku ria ni ritagwo kumira Deuteronomy, Ngai ni Ngai atuteithie. Exodus acha Deuteronomy he handu heragwo ni haria 22 Ngai gucokerithia maathani. Ngai ukandeithia hote gukamenya na gukuo kuo ndihote kwimenya na hote kumenya. Mukenya generally uria ndimui mukenya kindu kiria araria thaa ici arenda cost of living ikuruke thi. Ndenda kwirwo jargons, ndenda kwirwo jargons, arenda kuigua betro ni acoka, arenda kwirwo mukenya arenda kwirwo betro ni agwa ni acoka ciringi 90, mutu no acoka ciringi 90, USD mukenya uria uthiaga China na uria uguraga nguo agatwenderia nguo njega njega, arenda kuga arenda kuigua dola ni acoka 80. But this is not possible. Kuu ni kwihenia. We are in a global economy with other actors. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, andũ matibihevaga ũrĩa tũbihevaga gũkũ. No marĩa tũbihevaga ta na tũbihevaga na thirĩ. Tũbihevaga tũthiĩte na mbere na nĩ thirĩ. Mũndũ aratwara ngari na nĩ mũraũ na nĩ wa thirĩ. Nĩ mũraũ nĩ wa thirĩ. No ũrĩa na wĩ igũrũ wa expressway ya thirĩ. Let me ask you bwana. Yes. Kenya no mwaka twiyurie na no mwaka twicokere meciria-inĩ maitũ. Wathi mabũrũri mangĩ, wathi Netherlands, andũ matwarithagia mĩithikiri gũthiĩ wĩra. Andũ maticiaranaga ta ũrĩa tũciaranaga gũkũ. Nĩ tũkoragwo na kwaria makĩria hau. Ũkona andũ nĩ mabangĩte nginya mĩbangĩre ya maica mao. Other than ũrĩa thirikari ĩmekĩire, ona o nĩ mebangĩte. Ona o nĩ mebangĩte. Yes. Nginya ona ũrĩa andũ mathuranaga no mũrathura makoragwo mabangĩte no tũrekĩra harĩa. Mũkenya harĩa aroretio. It is the Africa that we cannot explain. Wakinya hindi ya githurano mukenya ukamugutha ngiri ariganirwo mathina maria arite miaka 5 ambe ari ahune muthenya ucio. Githurano kiu kirathirire maraguthagwo 100 2 5 ngiri kuringana na gikiro kiriku. Uthie nginya makanitha-ini na kuria kungi andu ni bring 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 bring. Na andu marora mageria kurora concept niki giki ureka na kirutaga wira thiku cigana na niki kirirehaga thiini wa muturire witu. Andu matirahota ku adapt. Na wanjuria mukenya uria wi kuria kianda expectation yake no ria no na uma wa maundu na maundu mere very different. Mukenya arenda kuigua indo ni ciagwa na ndarenda kumenya atiriri ciagwa atia. Nake president ri mwina munyaka mwina president muthomu no rarumirira watho amwira mukiyoha ni nyuma amenyirwo ra mureyoha. Mwina parliament ni mahitukire 3.7 mukiyo finance act because that it does not lead alone. Ena andu makoragwo kule ma advisors, wacha tupandishe hii tax, wacha tupandishe hii, wacha tufanye affordable housing, wacha tuweke ki tuweka na ni concept ya affordable housing ndimithikiriirie. Ukaiga atiriri tugaka nyumba cigana ona tugakorwo na mirango igathondekwa na igathondekwa ni hasra, tugakorwo na ki indo icio ciothe ni cigaspa economic development. But no agakurora riri andu aya marariha ri ni wamanina hinya wa kuruta wira, ni wameima kindu gia go spend. Aca no nyiha employer wa kwandĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩona kĩndũ ũngĩ tax. Tondũ ndĩkwandĩka andũ 10 rĩ, ndige kwandĩka andũ 3 rĩ, nyandĩkĩte andũ 10 rĩ, nĩ wagĩa na tax base nene ya gũ tax andũ aya gũkĩra andũ marĩ 3 ũma tax ũmahũrĩte igoti rĩrĩa rĩramaita. Haya, you are talking nothing but the truth. Werorerwo. And the executive should reduce the trips and concentrate on paying loans. Oro thabarĩ ici na president aregete nĩ kũnyihanyihia thabarĩ icio. 2, when you tell our children to have experience and you don't employ them, where are they going to get experience? Aciana citorero nĩ irabatara experience, ti kũruta kwa experience nĩgetha ciandĩkwo mawĩra. 3, housing project rĩ ĩgũtũra forever ĩ kana nĩ ĩgũcoka ĩthire? Kĩũria kĩega. Haya, why should the government charge their IDs, change their IDs and the current is still serving the purpose? Nĩ kwarĩ na Huduma Number ĩkĩrĩa bilioni yarĩ rĩanga 9. Why? Na menya Kenyans, you know the goodness of being in the, na tutirathama Kenya, no, you know, it's a movie. Utura Kenya gathenema kega karĩa ka watoto kaeni chini. Ona tiga guthi internet wanjĩrie kũrora Netflix. Ikara Kenya already wĩna movie. Kwari Huduma Number rĩa mbia. Nĩ kwari nĩ kũroka rĩu ĩno ĩyo nĩ strategy ya mbia gũtũmĩka mbia. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩnengera budget ya Kenya kwanja ĩno 1.7 trillion what we must take loan ĩno ndĩmĩrenge na warenga rĩ thirikari nĩ tige gũtinda ĩkiuga atĩ nĩ tũkũrenga ma trips na yet they are already budgeted for. And we are taking loan to finance them. That's the truth. Kũrenga trips na maũndũ maya mothe aborege budget tondu thiini wa uruti wa wira wa thirikari kororagwo urenda guthie ku urenda guthie Germany ni undu wa kina na kina na kina ii ni kuri na budget iyo ii no ndungikoragwo wa magegania thiini wa thirikari. Performance yaku iroragwo wega ni atia watumira budget, ti kiria wa save, ti kiria wa save. Ati governor agicokia mbeca to the exchequer ni afailite. Kenya njui ahurirwo na ikuruta kindu kingi acoketie mbia exchequer, acoketie mbia ati ni acokia mbia, ni acokia mbia, ni acokia mbia. Nake ageragia kurumirira watho, ageragia kurumirira watho. Ta riu ngurie kiuri kindu kingi na ndiu niki tukorwo tukirora kuraihu. I expected the president Dr. William Samoei Ruto riria mbia ciarekereirio 2 weeks to the end of 30th June mbeca ici citingĩahũthĩrirwo nĩcio ngĩraruta wĩra mwaka ũyũ actualized angĩkire atia spending mbeca ici ciahũthĩrirwo atia irĩkũ? That's an audit query. Irĩkũ mbeca? Nĩ warikana county citiaheirwo mbia, ciahingũrĩirwo the last 2 weeks. Finance Act yugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩnengera mũndũ LPO kana LSO nginya ũkorwo kwĩna mbeca kĩgĩna-inĩ. Ũtiarĩ na mbeca kĩgĩna-inĩ. Na Procurement Act ĩkauga atĩrĩrĩ, no mwaka process ĩyoyaga 21 days. Indo icio how are they procured? This is a movie. We are in a country. Mbeca ici ciothe ciothe nĩ ciacokerirwo nĩ ta ciarĩ mbeca ici ciothe, my expectation ciagĩrĩire icokio, cingĩaumire cicokio cirute wĩra mwaka ũyũ. Kana ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, governor maheanire tenders with the promise atĩ mbeca nĩ igũka, which is against the law. I agree, it's against the law. Tondũ watho wagĩrĩire gũkorwo na mbeca ciĩ haha. Public Finance Act macio nĩ mahĩtia. Na kũgũra ndũngĩgũra indo ũtatũmĩrĩte mũtaratara wa Procurement Act 21 days minimum. Koguo governors othe magĩrĩire gũcokia 385 billion. Ti 385 tondu iyo yari portion ino yari ya mwisho iyo na thirikari even the national government. Koguo haha ni andu ni mangietikirie ni tweha tweha hete rurigi no riu reke twanjiririe wega twike process na ni tungiacoka handu hega muno. So ni ithuĩ twi uria tuke oria tuke he mundu ranjira atiriri, he mundu ranjira ngwire atiriri, ambia huyo Bazenga huyo ni kijana oraria ni kubad na bado ni anake ni mwanake ranjira ambia huyo Bazenga ni kubad mwacha guturaga ngoro riu ringi reke ti athi ni kubad ni kutathuka ndimwire nani Bazenga nasema kutathuka because nina ndarora ndatara maundu maya cost of living ya haisha niki kingi kihaicaga cost of living ya haisha lifespan ya mukenya igaikuruka akorwo nginya thikũ iria ũngĩtũra gũkũ thĩ nĩ cianyiha ĩni automatically. I'm dealing with people every day. No mwaka rĩu tũkorwo no mwaka ũnjĩte rĩu ngwarĩrie tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga ngũhe strategy ngwĩre gũkũ na gwathũka ũũ rĩ, what do we need to do? How do you need to survive? We must get a new way of living, not the obvious. Ĩyo hau nĩho bũrũri ũrĩ. Ũhoro wa affordable housing, ndĩrarĩ Malawi 2 weeks ago, ndĩrarĩ kũu ta wiki ng'ima. Acio mena thĩna ka thĩna ũyũ nĩ Acio rĩ. isolated, thĩna ũyũ nĩ isolated to Kenya. Aca. Acio mena thĩna wa kwĩrorera, ũkona andũ aya matithiĩte na mbere, no matirĩ na thĩna wa mũtũrĩre, nĩ mararĩa, makanyua na makaiganĩra. Kaigua mũndũ akiuga, niĩ rĩrĩa he hĩndĩ ndandĩkĩtwo wĩra, na mena mathĩna ta maitũ general, no maitũ Kenya ndiũ nĩkĩ tũgucagia tũkeigĩrĩra mathirĩ maingĩ. Nĩ tũrenda gũikara maica tangĩ afford kuma thirikari nginya mũkenya. Ĩ nĩ ũmenyo ũmũthĩ ũyũ mĩraũ nĩ mĩingĩ gũkĩra Probox gũkũ bũrũri wa Kenya. Kenya. Yes. Tarora mĩraũ ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ. Andũ arĩa mathiaga magũrũ nĩ anini gũkĩra arĩa mathiaga na ngari, either nĩ ya matatũ kana nĩ ya gũkombora kana nĩ Andũ ya a magũrũ matikanyiha. Acio nĩ aingĩ, nĩ mũgagaca. No rora bara, rora Thika Road hwainĩ, momo ũrĩa ciracina mata, mũndũ aroraga matawa, mĩcinĩre ya matawa, nĩ ũkũmenya ngari ĩyo nĩ ya mirioni cigana. Matawa ma LED. Ngĩona matawa ma LED ũkamenya Ũcio nĩ mũraũ. Ĩyo ũcio nĩ kuma 5 milioni gũthiĩ na mbere. 10 milioni na ti thĩna wa mũkenya. No kwĩna thĩna bũrũri na yuthi itũ harĩ ĩrĩ, na nĩkĩo ũrakora ta rĩu wiki ĩno hena mũirĩtu ũratwarithirie ngari yake wega, araingĩra one of the buildings haha Westlands, arambata ofici yao eighth floor, akinya ofici-inĩ araumĩra ndirica-inĩ. Areikia thĩ. Areikia thĩ na nĩ athira. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, cost of living na maũndũ maya mothe tũreka, the higher the cost of living, the less na the nginya life span, tondũ and the higher the cost of health. Mental health kwanja. Health rĩu nayo ĩkwamba higher cost of living, higher cost of health, low life span. What brings this? Higher taxation. Kuongererwo kwa magoti. Higher taxation, low employment. Rĩu ĩno na maũndũ macio no mwaka andũ arĩa marakorwo magĩtara thirikari makĩrora rĩ, niĩ ndimera nditinda ngĩmetha, nĩ makanjetha rĩmwe na manjĩre, twakũnengera budget ĩno, wĩtue kĩrimũ, ũngĩmĩka atĩa ĩno, akĩrĩ gũtinia ingĩtinia, na ndĩmere no ta ũrĩa ndagĩtarĩ akwandĩkagĩra, niĩ noguo ingĩmandĩkĩra, ndĩmere haha haha nĩguo tũgwĩka, ĩno tinia haha, no tũ survive, no na no na ĩno no na, ũrĩnyua no na. 1 times 1 ĩno ũranyuaga atĩa anga 3 times 3. Ĩno then kuma hau rĩ, we will survive longer, we will live longer, we will have a better generation for the future. Ciana citũ Other- nĩigaikara wegega. And tondũ thaa ici we are spoiling for the coming generations. Ona aciari matirĩ na time nginya na ciana ciao, because ũteng'erire, wateng'era rĩngĩ, ũtagũteng'erete wanjĩria gũteng'era na bado nĩtũgũteng'era. This is Kenya. Kĩũria We are kĩa mũico. blessed. The only good thing, njĩtĩkĩtie Ngai nĩendete bũrũri ũyũ wa Kenya. To tau nĩ kũraura. Ngai nĩendete bũrũri ũyũ wa Kenya mũno, ona tũngĩhia atĩa, ona tũngĩhia. Ngai atwendete ũguo Ona tũhũ. ũrimũ rĩ, tũkie ũrimũ na mataxes, tũkie ũrimũ na kĩ. Ngai agatwenda ũguo tũhũ. Ngai agatwenda. Kenya ona no ikare o ũguo, Ngai akũiguĩra tha, gũkaumĩra kaũndũ kadili gakaumĩra na ũgathiĩ ũgathongathonga. Ngai atwendete mũno. Tũcabiaga nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, ti thirikari itũ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo. Maũndũ marĩa mekagwo bũrũri ũyũ, nĩguo ngũkwĩraga nĩ movie, nĩ Ngai ũtwendete atĩ tũrĩ Nĩ tũra survive kũhana ũguo. No tũra kũhana ũguo. Ngai agatũhe bũrũri mwega, agatũhe bũrũri handũ hega, gakona-inĩ kega thĩinĩ wa Africa, handũ hara connect na India na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima, the globe. Twĩ equator-inĩ haha ũguo, tũtikoragwo na extreme temperatures kana cyclones kana maũndũ ta macio marĩa makoragwo ta rĩu tũngĩnengerwo ta bũrũri wa America rĩ, kũndũ kũngĩ na kũrĩa ma California, kũrĩa ũigua huho nĩ cioka nĩ ciagũithia nyũmba ciothe rĩ, gũkũ tũngĩrora kũ ũmenye Ngai nĩ atwendete. Tũrĩkĩrie hau, ndĩreciria tũrĩkĩrie hau tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Kĩũria kĩa mũico biũ, korwo nĩwe president, other than kũnyihia budget ũguo kũhana with the prevailing na mawatho mau mekuo, nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka? Tũtigai gũ spend mũno na mũkenya nĩ aheo aheo mwĩhoko. Mũkenya nĩ aheo mwĩhoko, na mũndũ ũraruta wĩra rĩ, nĩ tũrore taxation ũrĩa ikarĩte. Mũkenya ũyũ araruta wĩra, thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ kuo na interest ya igoti ĩkoragwo automatic. Ũngĩaga kũrĩha VAT yaku rĩrĩa wagĩrĩire kũrĩha, kana PAYE rĩrĩa wagĩrĩire kũrĩha, kwĩna interest yũkaga immediately, na mũndũ ũrĩa wetereire akũrĩhe in 30 days, 60 days, nake ndanakũrĩha. Ndarakũrĩha interest. Koguo gũgathiĩ atĩa? The environment of doing business is becoming strenuous, na nĩho hara increase the level of corruption. Corruption ĩgathiĩ corrupting our minds, corrupting financially, nginya ona mĩtugo ĩrĩa tũra behave. It is increasing mental health, it is increasing the cost of living, everything. Na nginya wakorwo ũkĩaga gwĩciria wega, ũgakora hau nĩho hena thĩna. So niĩ ngĩkorwo president, be real, tell the Kenyans the real thing. No rĩu yoneka tarĩ the truth, ironeka tarĩ atwĩra marĩ aroneka tarĩ kwaga ararega kũ empathize kana gwĩkĩra kĩratũ kĩrĩa ithuĩ tũrekĩra tũrĩ a Kenya kĩna ruo. Either kĩratũ nĩgetha ũgĩe kĩandĩka kwa ngerekano tũkũria atĩrĩ, either kũgũrũ gwaku kũnenehire na kĩratũ gĩaku, kana nĩ Kana ũragũrire kĩna kĩratũ kahiga. kĩnini, kana kĩna kahiga. Ũingĩrie kahiga ũgĩthiĩ kũ, onokorwo ũgũgĩka mountaineering nĩ kwagĩrĩire kuoha kĩratũ kĩu wega. So the truth is the president has to tell us the correct thing. Kenyans will need to understand no mwaka na mamenye every actions that you do as a Kenyan, it has a reaction. And I appreciate His Excellence. He is doing a great job with the circumstances which are here. Ũrĩa kũhana. Mũkenya ũrĩa atendaga kwĩĩra rĩ, contribution yake nĩ kĩ, ndendaga kwĩyũria. Mũkenya endaga kuga serikali itafanya. Serikali mbona haunifanyii? Mũkenya akauria president, kwa nini ithuĩ ndauga rĩu nginya kwambatĩte nginya gwakinya handũ bunge na MPs ya Kenya Kwanza nio maroria thirikari. Even the president wokinya handũ orie, hata mimi nataka kujua, tupunguzeni cost of living, tupunguzeni. Ũkarigwo tũkwĩra In ũ. fact, agĩrĩire amere ũmũthĩ, Mkenya, punguza your cost of living. Kana negũtũria na ithuĩ eke atĩa? Kĩu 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 kĩũria to ũrĩa rĩu Mũrenda njĩke atĩa? Mũrenda njĩke atĩa? That's the next question. Nĩkĩ mũno, ndagĩtarĩ Karanja, we wĩna mwĩhoko bũrũri nĩ rũthiĩte Ah, nĩ gũkwagĩra? Me, I'm doing well. Ngai. Me, I'm doing well. We ũranyona atĩa? We tarora ũguo, tiga Kamau ndiũĩ harĩa arĩ, wone sura ya pesa. Rangi ũrĩa wake wa mbeca. Tondũ no mwaka we must think different ona gwathũka. No nginya tũcenjie na gwĩkũru tũkaiga nĩ kwega. Ah, aca, to kwega, no mwaka ũ make sure nĩ kwega. Ĩndĩ ĩyo kwĩna gĩthigithigi, wethe kaũndũ ũngĩka. Akĩrĩ ho mwerekera ũrĩ thaa icio kwĩna gĩthigithigi. I'm a business consultant. Thaa ici nĩguo ndĩrandĩka andũ, no ningĩ ndĩrakĩruta mawĩra mathaa maingĩ mũno, tondũ nginya andũ arĩa ũrandĩka no mwaka ũmarore rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Ithe ndwaigua haha ngĩka kamũira Ndũkĩhe namba, tambe ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha he andũ aingĩ nĩndĩrenda andũ ta atano marenda wĩra haha. Last time ndakunengeria namba yakwa, mundu ni athi www.stanconsultingrouplimited sgafrica.com. Ndakunengerie, reke ngwire, thimũ yakwa ona ndiahotire kwaria mĩthenya ta ĩrĩ ndanengerana namba yaku haha. Koguo mũndũ nĩ athi ona ethe Facebook, Dr Stanley Karanja. Like me Facebook, na ndikoragwo na maũndũ maingĩ, na rĩrĩa ngakuona nĩguo ngakuona, tondũ wĩra wakwa ndigĩtindaga Facebook-inĩ kana LinkedIn, ngorwo ngĩruta wĩra. No akĩnjũria mwena wakwa, niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. I'm doing well. Wĩtĩkio mũranjĩta gũkũ mũndũ mũgie kĩndũ ngĩmwĩta gũkũ. Ũcio athiaga thibitarĩ. Mũndũ ũroka gũkũ Inoro nĩ mũnore na maũndũ make nĩ mega. Thank you. So me, I thank God, and I thank God for this country as well. Asante. No mwaka tukuona mwĩhoko. Hope is the fuel, and it is for free, and it's not associated with the dollar or the Gaza war or the Ukrainian war. Hope, no mwaka wĩhe hope, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, ũikarĩte atĩa thaa ici? Nĩ atĩa ngũ survive ũmũthĩ? Nĩ atĩa ngũ deal na thirikari yakwa? No na ũrĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ, they should not think they are not in Kenya, tondũ kwĩna section ya Kenyans mara behave they are out of this country, na nĩo marahinyĩrĩria the fellow Kenyans. Thank you very much, daktari. Thank you mũno ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka Thank you. na gũtũhe ma ĩrĩa ĩ ma. Thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Stanley Karanja. Stanley Karanja nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na kĩgĩna, na nĩ wakĩiguĩra na maũndũ maingĩ no tũgũkorwo tũgĩtanya, no ũmũthĩ nĩguo ndĩrakwĩra president nĩ aratanywo kwarĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũgĩkũrũmĩrĩria maũndũ maya mothe ũrĩa megũkorwo mahana. Andĩke aitũ mohoro kũndũ gũtiganĩte ta mũndũ gwĩtwo Ivan Sasiba, mũndũ gwĩtwo Gĩkunga, mũndũ gwĩtwo John Wanyama, mũndũ gwĩtwo Crispin Otieno, ona Boni Thuku. Acio nĩ amwe a atangathi aitũ marĩa me kũndũ gũtiganĩte megũkorwo makĩrũmĩrĩra ndere na megũkorwo makĩrũmĩrĩra ndereti ĩyo kũndũ gũtiganĩte. Ningĩ kũrĩa ndereti ĩno ĩkorwo ĩkĩrekererio, mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njihia nĩ ũmwe wa atangathi aitũ na memerekĩte ũrĩa megũkorwo kuo, andĩki a mohoro magĩtũmenyithia kũrathiĩ atĩa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo ndũgathiĩ haraya, ndũmĩrĩri ya president ĩgũkorwo ĩgũkĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno wendete ya Inoro TV. Maũndũ marĩa maya mothe megiĩ ũhoro wa ndereti ĩno tũgũthiĩ na mbere namo, na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga ndĩramuona mwena ũngĩ wa studio. Nigetha wathi na mbere na gukwira ni maundu mariku hihi mu Kenya wa kawaida ona we uranjindorera thaa ici uratanya muthenya wa umuthi president akirekereria ndumiriri yake thutha wa mieri 14 ya wathani. Ndiracokeria na mohoro maitu ma ithaa rĩrĩa 3 ngwĩrwo rĩngĩ na Gĩthũngũ. Good morning. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Buku buloti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177. Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487 *3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Gwikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu tasikiza tune yaku ihinya *860 *277# na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Ni wathe wakwa nĩ atĩ mwaka-inĩ wa kĩndũ ta 2018 nĩ ndatakirwo nĩ cancer. Nĩ ndageririe gũthiĩ mathibitarĩ maingĩ mũno no mũico-inĩ kabira gũgĩtuĩka kũgũrũ gwakwa no kumire tondũ yarĩ soft tissue cancer. Nĩ thomithagia na nĩ thomithagia wega mũno mũno mũno, ta rĩu kwatha gũkĩte ũhoro ũyũ wĩtagwo IT na computers. Ceceni ya Inoro TV. Gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra kana thĩinĩ wa session ĩno ya Inoro TV. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mũno rũngĩ wa studio reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Bodi ya kũgitĩra ũgĩ, iheo na taranda cia andũ kĩũmbe na kũgiria ikobio Kekobo nĩ ĩheanĩte marũa merũ kũrĩ ikundi ithatũ iria iriũnganagia mbeca handũ-inĩ ha aini, andĩki a mabuku na athaki a thinema thutha wa igoti gũteanĩria license iria ciaheanĩtwo nĩ bodi ĩyo na hau kabere. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ĩno Joshua Kutunyi augĩte nĩ megũthũrima iria ikundi ici irĩramataga mbeca iria mongania nĩguo gũtigĩrĩra kana kũgirĩrĩria ungumania. Issue provisional license to the 3 CMOs, that is Kenya Association of Music Producers, Performance Rights Society of Kenya, and Music Copyright Society of Kenya, effectively today for a period of 6 months. Within that period of 6 months, we are going to engage with the relevant stakeholders to ensure there is transparency and accountability in money collected and distribution to the artist. The royalties that are going to be collected for the artist by CMOs, we want to make sure that the money. Thirikari yugĩte ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kuongerera bithi kũrĩ arutwo a junior na secondary mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi kaunti-inĩ ya Mombatha, Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte kĩgĩna kĩrĩa thirikari yagaire rũhonge rwa gĩthomo kĩa birioni 630 nĩ gĩkũhũthĩka kũhũthia mũrigo wa bithi kuona atĩ ikũgaĩrwo macukuru kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Oho nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yamũkĩrĩte ihoya rĩa arutani anene a cukuru cia mũthingi arĩa morĩtie gũkindĩrwo ta ma principal a thukuru cia junior secondary. I wish to commit on behalf of the government that we will continue supporting our schools and learners with their requisite capitation. I also wish to clarify that contrary to recent reports in section of the media, there is no intention on the part of the government to increase school fees. And I require to repeat that there is totally no intention by the government of William Samoei Ruto to increase the school fees in secondary or in junior school. I will be able to elaborate what the Education Committee and we as a government are doing to make sure that the figures as indicated here will be given to us by National Treasury, and for sure we consider that to be adequate. So Kigena kia Hustler waki wa nyumba cia thirikari nyihie thogora bataraitha ngoithie thogora na uruguria wa ateithĩrĩria a ũrigitani wa matũra-inĩ nĩ imwe cia tabarĩra thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩrahĩra gũkorwo ĩkinyanĩirie mwaka-inĩ ũmwe wa ũtongoria. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ mbunge cierĩ, President William Ruto nĩaratanywo kũgweta imwe cia ciĩranĩro iria thirikari yake ĩkinyanĩirie, iria ĩrathiĩ na mbere na iria ĩrabanga kũhingia. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ rita rĩa mbere President William Ruto kũrũgama mbunge kũbeana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kuma athurwo mwaka wa 2022. Muoroto nĩ kũmenyithia mbunge makinya marĩa bũrũri woete kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia ũtongoria. Gatagatĩ-inĩ ga ciĩranĩro iria President Ruto erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambeini nĩ waki wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre, mũbango ũrĩa ũtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo bũrũri-inĩ. Ruto akiuga kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra Akenya na mũno a gĩkĩro kĩa thĩ marĩ na cikaro cia kũbeka gĩtĩo. Nĩguo kũimbia kĩondo kĩa irio bũrũri-inĩ, thirikari yerĩire arĩmi bataraitha nyibie thogora, na bataraitha ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyio matũũra-inĩ. Kũrugũrio gwa tabarĩra ya ateithĩrĩria 100,000 a ũrigiti matũũra-inĩ nĩ mũbango thirikari ĩrabĩire ĩkiuga nĩ ikinya rĩa mbere kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩguni gĩa kũnyihĩria arwaru thabarĩ ndaihu cia kũthiĩ kũmatha motungata. The work of the promoters will include basic preventive and promotive health, health education, basic first aid for the treatment of minor injuries and ailments at household level, and referral for facility-based health care. Akenya mirioni 18 nĩ makombete makĩria ma ciringi birioni 21 cia Hustler, thirikari ĩkiuga mbeca ici ciarĩ cia kũmĩrĩria andũ na ikundi nĩguo mabote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. We have lent 17 billion Kenya shillings, and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. Thirikari no ikinyanĩirie ciĩranĩro cia kwandandũra thoko na gwĩkĩra mĩtambo ya wifi thoko-inĩ imwe nĩguo kwethera onjoria thoko cia nja wa bũrũri na kũnyitithania endia na agũri na njĩra ya naihenya. Ũhoro-inĩ wa ũtheria wa rĩera, mĩũngũrwa mirioni 121 ya mĩtĩ nĩ ĩbandĩtwo, thirikari ĩgĩtanya kũbanda mĩtĩ birioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ũgitĩri matũũra-inĩ ma kaunti ya Lamu marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia itoi na ũgitĩri wa gĩtarũ kĩa Rift Valley kũrĩa gũkoretwo kũrĩ gĩtumĩro kĩa aici a mahiũ na njũragano Kiundutho nĩ mamwe ma maũndũ marĩa president aratanywo gũtarĩria ũrĩa ekũmarigicũra akĩarĩria gĩikaro kĩa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Ona mbara cia kĩndũrĩrĩ icokete kwĩyumĩria mũhaka-inĩ wa Kericho na Gĩthumo na wa Isiolo na Meru nĩ kĩbarũa kĩngĩ kĩrĩ cianda-inĩ cia President William Ruto. Mwandĩki wa mohoro witũ Harũni Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Harĩ mbica nene ya ũthiũ wa bũrũri, President William Ruto kũhetũkĩra itugĩ ciake cia ũgitĩri na ũrangĩri athiĩte na mbere kũrũmia mũthingi wa ũgitĩri na ũrangĩri wa bũrũri kũrĩa akenya mathiĩte na mbere gũkenera thayũ na kũgitĩrwo nĩ thirikari kumana na matharĩkĩra ma itoi marĩa manatũngia bũrũri maithori. No thengia na ũgacĩru ũyũ, President Ruto akĩarĩria bũrũri kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ mbunge aramithi ĩno arĩ na kĩbarũa gĩa kũhe aikari a kaunti ya Lamu mwĩhoko na ũgitĩri kuona mwaka mũgima maithori matirahwa ngoro-inĩ kana kũniara maitho-inĩ ma aikari a kaunti ĩyo kũhetũkĩra matharĩkĩra ma andũ metĩkĩtio nĩ itoi. We are going to enhance security deployments around Juhudi and Salama areas, which are not very far from here. Tumekubaliana ya kwamba magaidi lazima watoke hii Lamu. President oho arĩ na kĩbarũa gĩa gũtarĩria bũrũri harĩa birigiceni ya kũhĩtana na aici a mahiũ na njũragano gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo ĩkinyĩte mĩeri 8 kuma thirikari yake yambĩka mbara na ekinaĩ acio. Haha President kũhetũkĩra Minister Kithure Kindiki aroneka gũkorwo arangithĩtie kũgũrũ thĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kĩonereria kĩega arĩ cukuru wa mũthingi wa Kapinda Sumbaringo kũrĩa arutwo a kĩrathi gĩa kanana kiumia kĩhetũku marahotire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE rita rĩa mbere harĩ mĩaka 5, kĩonereria kĩa ũtorania wa thirikari harĩ ekinaĩ acio. Na kuona wĩkinaĩ na ekinaĩ matikomaga, thirikari ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũtarĩria bũrũri ũrĩa ĩreka kũhukia ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Sondu mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kericho na Kisumu, ona ngũĩ gatagatĩ ka arĩmi a kaunti ya Meru makĩng'ethanĩra na arĩithia a kaunti ya Isiolo nĩ mũigua ũngĩ ũrĩ kũgũrũ-inĩ gwa thirikari, na oho ĩtarĩrie ũrĩa ĩkũnina ngũĩ cia mbarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Narok. President oho nĩ atanyĩtwo gũtarĩria bũrũri harĩa commission ya ũthuthuria wa njũragano cia Shakahola na mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie ũkinyĩte mĩeri 6 thutha wake kũmba commission ĩyo ya mũcirithania Jesse Lesit gũthuthuria njũragano cia andũ makĩria ya 400 na ũrĩa ndini itabatie kũhũthĩka kũgerithia andũ ngero. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku ĩgiĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratanywo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ President William Ruto kũrĩ mbunge cierĩ nĩyo ĩrakorwo ĩgĩthondeka maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nginya tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ. Na ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga ena timu njega mũno mũno ya ataaramu mena mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra nĩgetha marĩrĩrie maũndũ mamwe ma marĩa hihi a Kenya kana tawe mũkenya harĩa hothe ũratwĩrorera ũratanya kũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Mike Jenga, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Niĩ ndirikanae no kũhorera kwĩhorerera. Kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ira nĩ kũrauraga, ũmũthĩ gũtiraura. Ũmũthĩ gũtiraura, ũmũthĩ kwĩna kariũa. Nĩ kaumĩra wega at least kwandandũke kidogo. Na nĩ ũguo nĩguo irio ikũraga. Rĩrĩa gũkaura gũkagĩa riũa, gũkaura gũkagĩa riũa rĩ, nĩguo irio cikũraga. Naigua wĩna mũgeni very interesting. Dr. Stanley Karanja. Mũthuri ti Karanja auga we e sawa. E sawa gwake ti kũũru. No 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 the constant thing nĩ atĩ jam gũtirĩ. Ĩĩ. Tiga ira nduĩkaga nĩ ũndũ kũraurire mũno. Rĩu andũ marakiuma na ngari ciao no ũmũthĩ ai ũmũthĩ jam gũtirĩ muoka nywe tuoka wega na nĩ ũgũkĩona andũ na mũno mũno kwanja ndikana ndakwĩrĩte ũhoro wa tũnyamũ ndĩrona ngĩũka rũcinĩ kara mũndũ araikarĩra ũkarũgama wĩ ta wa ihũra ũkenyitĩra haha igũrũ gathiĩte garathi gaikũrũkĩte nĩ kũnyororoka na nĩko ndoigua ihũra nĩ aragũra ndikanege kwambata karĩma ka harĩa Mũthaiga ndatuona mũno kwambata no itarĩ sure no rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njenga na nĩnjũĩ maũndũ maya nĩmũkwarĩrĩria he mũndũ ndĩrathire Kamau na nĩtũkwaragia nake rũcinĩ betũrũ ĩrĩa anyuaga maguta rĩ thaa 9 arerirwo we nĩwe wa kerĩ ĩ haha ona ndĩrĩ kũnene wathiĩ ũkona pump attendants moka tana maroka magũteng'ereire tondũ rĩu rĩ na rĩu rĩ mwene kĩenderio kĩa maguta rĩ araiga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩ mũnini rĩ nĩ egũbuta andũ no nginyagia rĩu andũ mabutwo ona ũrĩa kũrakoragwo kwĩ 24 hour nyingĩ ciacio no nyingĩ ciacio iroka nginya thaa 2 thaa 3 cia ũtukũ makahinga tũgĩeterere ndũmĩrĩri ya president na nĩnjũĩ nĩyo mũrarĩria kĩharo-inĩ gĩaku nĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria ũmũthĩ tuigue uria kuhana na karibu sana mwirori witu rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo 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 tago Michael Njenga o muthenya ni njugaga ni thayo na uguo niguo tugukorwo tukiarĩrĩria rucini rwa muthe president ni atanyitwo gukorwo agĩkĩarĩria bururi na gukira bururi andu bururi wiha ni agukorwo agĩtarĩria maundu maria thirikari yake ikoretwo igika no ni tukorwo na ithuĩ muthe rucini ruru tugithurima muno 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 kwenda kumenya ni ha tutereire ikinya kana ni ha turathie wega koguo macio mothe twina ageni aitu rucini rwa umuthi na tukorwo tukiaraniria nao kahinda gatari kunene ndona Nderitu Waihura standby ndona ngĩandĩka tũnoti ndona notes iria wĩnacio hau rĩ nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ na rĩu nĩ twagarũkĩte tũroiga atĩrĩrĩ mũndũ ahande mĩtĩ wa mbere kũrĩa arĩ na ndĩgatuĩke tu no mande na andũ agima matietagĩrĩra kwĩrwo nĩ thirikari mũndũ nĩ kuoya ikinya kuoya ta ũrĩa wanoya ta mĩtĩ ĩrĩa na ta ũngĩkora mũgũnda kwĩna mĩtĩ ũdecidaga kwaga gũtema ya kĩmerera ta nĩ ũkora wakwa ta mũthengera ũkoragwo ũikarĩte kĩndũ mĩaka 300 hena mĩtamaiyũ he rũkũngũ no wega continuously tondũ ĩyo achievement rĩ ĩyo nĩ ya thirikari no we mwene rĩ nĩ ũndũ wa matunda maku nĩ ũndũ wa mbaũ ciaku irio ona kĩruru tau no amenya Njenga hĩndĩ ĩno kwarĩ gwa COVID ndĩ mũrata wakwa anjĩra tondũ nĩ agĩtwo na COVID atĩ angĩikarire rungu rwa mũtĩ wake ti wa neighbor wake oxygen no gũcoka acoka ũrĩa kwagĩrĩire agĩcenjia bedroom akĩambia gũkoma ĩrĩa ĩrigainie na mwena ũrĩa wĩ mũtĩ wĩna mĩtĩ na akĩhona koguo mĩtĩ ti atĩ mũkenie deputy president kana president atĩ mũkĩhanda mĩtĩ nĩ ũhoro wĩgemainie mĩtĩ nĩyo ndambire ndahũrĩra Maina ona Maina ũyũ wa KBC MD wa KBC ena natharĩ ĩna mĩtĩ mĩingĩ ndamũra ndamwĩra nĩngwenda mĩtĩ 400 maigana ũna harĩa keno rĩu ngathiĩ ndĩmĩoete ũguo mande thiĩ tũthiĩte tũkahande na nĩguo itanariganĩrwo rĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ twatũmire tũrikana na tũrĩaragia maũndũ marĩa positive nĩ ũkũririkana twarĩ na Faith Gĩtaũ haha nĩ twarĩ na Ndĩndĩ Nyoro na tũkĩandĩkĩra deputy president ũhoro wĩgiĩ gĩtango kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa funding ya education system rĩu nĩ nyonire already help rĩu nĩ communicated rĩu mwana agũtonya thĩinĩ wa poto one nĩ cigana ahetwo ciana yayo nginya upkeep ya 20,000 ona CS nĩ ndaigua aria ũhoro ũcio aya deadline ya 7th na rĩu by today ciana rĩu nĩ ũkũmenya ici rĩ ici nĩcio ũbatiĩ kũrĩha kũheo ici wakorwo nĩ ũkwenda kuoya rũni scholarship nayo nĩ ĩno rĩu it is clear ndũĩ nĩ wega thirikari eka ũndũ rĩ tũkagweta tũtigatuĩkage atĩ haha no kũhũra koguo hau harĩ mũndũ mũciari wothe wĩna mwana university nĩ wega arore mwana wake akĩmũrorere namba 2 Njenga rĩu njĩtĩkĩre tũtanatonya haha rĩ ĩndũkĩo nĩ ngĩcokaga Inooro ũtukũ koguo ndacokire ndakĩinũka o kĩndũ thaa 6 kĩndũ thaa 7 ũguo thaa 6 gũthiĩ ũguo rĩu rĩ he borithi ndĩrenda gũthita ndoima rĩ Tũrarĩ na mwanake ũrĩa wĩtagwo Gordon. Koguo ũtonyagĩra Global Roundabout ndwakĩmenya haha, wakinyita Murang'a Road, ũgagĩthiĩ ũguo na bangainĩ ũgĩthiĩ Thika Road, waima oro hanini rĩ, ndiũĩ kiugo kĩrĩa ũngĩtũmĩra gĩa kĩa mũndũ ũtarĩ na meciria. O wambata karĩma-inĩ rĩ, makaiga nyambo hau cia Alcoblow. Umĩte Central Police Station ũgathiĩ ũguo wambata rĩ, ĩgũtikĩ na barabara ĩno ĩgĩũkĩte taũni ĩno ĩ igũrũ, o haha waumĩra haha ũguo rĩ, makaiga Fig Tree, ũgĩũka twaroka haha Fig Tree. Na nĩkĩo maita maingĩ rĩrĩa wona grade ya andũ ĩkĩgwa, na ũmũthĩ nĩngũmarĩria ũguo nĩguo maigue, tondũ kwĩna reasoning, tondũ niĩ kũrĩa ngumĩte rĩ ndikũmenyaga. Ũkauma hau haya, ndakĩrũgama, ndakĩrwo ũmũthĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo random kũrora akobro. Ndamera niĩ rĩ njĩtagwo Ndĩritũ, ĩno nĩyo baji, ndauma kwa Royal Media, na niĩ nĩ ndinyuĩte njohi. Mũndũ ũrĩa ũranjũria nĩ mũrĩu mũborithi. O mwenyewe. We mwene akobro ĩrĩa maratũmĩra njenga ndĩrĩ na karatathi, nĩ Kenya, nĩ kĩmũberethi ta gĩkĩ. Kahuhĩri gaka. Ĩĩ. Agekĩra, ndamwĩra mũtikĩndorere haha mũndũ ũrakĩaria gĩkũyũ, okorwo hihi nĩ aragĩciria ehe gũtirĩ mũndũ mũnene ũkĩra watho. Ndamwĩra, but ndĩrona ta mũrĩ na meciria enough, mũtirĩ na gloves, mũtirĩ na nyamũ njega cia gũtesti andũ, mũrarũgamia andũ arĩa mena ngari nene, matatũ itirarũgamio, seketa itirarũgamio, nĩũĩ nĩkĩ? Harĩa mbere hena kĩria maigĩte, wanyitwo nĩ ũnyuĩte ũgathiĩ ũkĩrĩhaga kĩndũ ũgakĩinũka. Koguo is a collection point. So tukwenda kwĩra deputy president atĩrĩrĩ, macio nĩ maũndũ marĩa mangĩkũhũrithia we, tondũ nyamũ ĩyo ĩkĩrĩtwo o gũthiĩ gwa gĩkũyũ-inĩ, no gakwĩra mũjaruo ũthiaga Thika Road, kana mũkalenjini, kana mũmbarue na igana mathiaga hau o hau, tondũ nĩ ũndũ wa kũrakara ndĩracokia, ndĩrathiũrũrũka, ndĩragera ya kĩrũngi nyone kana nĩ kũrarĩ na akobro, gũtirarĩ na marĩhũthĩra mũno njenga. This is the second time ya kũiga hau. Tondũ ũramoragia atĩrĩrĩ, njenga gakari karĩa, tondũ ũnona karathiĩ ũguo ndũramũrũgamia rĩ, nĩ ũrandũgamia nĩguo ĩke atĩa? Matatũ gũtirĩ ĩrarũgamio, makamunda we wanyitwo angĩkorwo nĩ ũnyuĩte rĩ, he kĩria mũkĩ harĩa, ĩyo nĩyo correction center. Ndamathira nĩguo rĩ meherio, ona no njuge atĩrĩrĩ, arrogantly, angĩkorwo ta rĩu hena mũthuri njũĩ ndĩrakorire hau nake anyitĩtwo, no we arakĩrĩmang'iria, no arĩ na 3 L300, ena indo, arogwa aroeka atĩa, ngari ĩyo enayo ndarĩ na thĩna. Andũ marekwo marĩa indo ciao njega mena mathĩna mao, no ndũngĩtuĩka atĩ ũratũmĩra kũhuhĩrĩria andũ, ndũrĩ na gloves, ndũrĩ na nyamũ ĩno ya ũrahuhĩrio. Kanivo kau no nginyagia gagacenjio na kau rutagwo karatathi-inĩ nĩguo gekĩrĩrwo kerũ. The moment woka kũrĩ kanivo kau gatarĩ na iratathi rĩ, kore cia ndĩ mũkĩgu, andũ no magĩe TB, no magĩe colon covid. Mũborithi ũyũ rĩ, ona ndarĩ na gloves, ijaza mũndũ oro ũguo ũtarĩ na kĩharĩo. Ũyũ no ũrĩa mũndũ ũguo nĩ ũyũ no erekeire kũndwaria ũyũ. Andũ acio magakũrakaria mũno. Hau hena mũhiki ũrarĩ harĩa mũgĩkũyũ nĩ aramenya, ndũ tũkĩoneka tũhana kagogo, areigithia harĩa agĩthekithagia. Rĩu gĩkũyũ nakĩo nokĩo kĩhũrithagia, tondũ nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, well, angĩkorwo ndiranunga njohi rĩ, nĩ ũbatiĩ kũnjĩra right yakwa yakwa gwĩka atĩa? No rĩu no kũnungĩrithia arĩa mena gĩkari na kĩmwĩrĩ ta gĩkĩ, twacia nĩ nguma mbia, twakĩhuhĩrithio, ndakĩmũria rĩu rĩ, no ngangũkĩnyuĩte njohi ĩno. Tũkwenda deputy president eherie andũ arĩa mainũkaga mathaa macio, they are responsible. Akorwo njenga ĩgũkorwo ĩrĩ kũnganagia magoti waganu rĩ, nĩ eherio, gũtirĩ mũndũ hau. Kana ikĩigwo kũrĩa ciagĩrĩire. 20,000, 10,000, 30,000 nĩ cio arũme marahihagwo hau. Ndauga ũguo nĩguo rĩ, njarĩrĩria arĩa angĩ na ndĩramerire no ngaciaria rũciũ, ndũgĩcirie hapana, unajua ni ndamera aca endiatheka na niĩ na nyuĩ rĩu nĩngũgĩthita, kana methe ndagĩtarĩ nathi mũtheru ta tũkoragwo nao haha mena glove, magatũthimaga arĩ ithuĩ. No ndũngĩthia kwĩna mũndũ ũrĩ haha ona nĩarakũhaĩrĩra rĩu rĩ ndarĩha thirĩ ũrĩa nĩ eherio njenga na eherio na eherio, angĩkorwo ti kũngania mbeca rĩ, nĩ twarwo kĩrũ kĩrũngi, kwĩna andũ nao mathiagĩra kuo, nĩ cokio Mombasa Road. Nĩ tũthagumie. Nĩ andũ mandakarĩtie. Ona thaa 8 cia ũtukũ. Wĩna ithagumia. Tondũ ũrĩa arakara. Roho rĩu ikũrũka. No ndaugire njarĩrĩria andũ wa mwega ta wa mũru. Wakorwo mũrarũgamia matatũ onacio mũrũgamie na mũthimie andũ. Habakuku 3:17 na 18. Habakuku 3:17. Atĩrĩrĩ, ona mũkũyũ ũngĩaga kũruta kĩro-rĩ, nayo mĩthabibũ yage thabibũ-rĩ, o nayo mĩtamaiyũ yage maciaro-rĩ, nayo mĩgũnda yage irio-rĩ, ona kũngĩaga ng'ondu gĩcego kana kwage ng'ombe ciugũ-rĩ, niĩ no niĩ ndĩrĩkenagĩra, niĩ no ndĩkenagĩra Jehova, njanjamũkage nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Amen. Tona kũrĩ kũũru tondũ gũkoretwo gwĩ kũũru kahinda gaka. No tũrĩcanjamũkaga na tũgacokeria Ngai ngatho o tũkĩhoyaga atũririkane. Professor, karibu sana. Asante sana. Ndona wa maka. Ndamaka mũno tondũ mũthuri ũyũ wa Nyĩrĩ nĩ ahiũkĩrwo. Na nĩ maumĩte kũrĩa andũ metagwo Laikipia. Mathai macio ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ kuo Mũraikipia ndagũtigagia. Akaputie na acio angĩ acio marĩ tha. No no ũrĩa ahiũkĩrwo. No ũhoro ũcio ti mwega by the way. Tondũ twĩna magoti maingĩ mũno bũrũri ũyũ tũraruta. Reke tũtige kuongererwo mangĩ. Hau nĩguo tũngĩkiuga. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ngatho mũno. No nĩwe wangwatie. By the way, Njenga ũrĩhi ũyũ. By the way, ndũkorwo wacokia igoti rĩa deputy president. Deputy, ndarĩ agĩra. Areta thigari cia gĩtigĩtie arathimũ. Obviously we ndũkĩmwĩta ndũramenya nĩ hakĩrĩ. Ageria kũmĩara nĩ professor. We ũrĩkũ? Kũrĩa Nairobi University. Arĩ ngoragwo na organization ĩtagwo Africa Policy Institute, think tank. Niĩ tũrenda na ndingĩrĩkia ndĩmere nĩ igoti ndĩrenda gũcokia. Ngĩmwĩra Professor Peter Kagwanja, Africa Policy Institute, adjunct professor thĩinĩ wa University ya Nairobi. Daktari Stephen Gachie, karibu sana. Thank you mũno. Rĩngĩ ndakena makĩria ũgĩcemania na professor rĩngĩ. Harĩ mũndũ ũranjĩrire nĩ tũmũhitagĩria na wega. No ũhĩtie wega. Atĩ rĩrĩa agĩtuona twĩna professor, aceragĩrwo nĩ wĩra, agatinda nyũmba kinya programu ĩrĩthira, tondũ ũgĩ na mataro marĩa maumaga na ũkongerera Njenga na Ndĩritũ atĩ is beyond atĩ opportunity cost ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ gũtĩra wĩra, na ugaga kaba gũtĩra wĩra no inokie amathe ũgĩ. Rĩu koguo nĩ ngena rĩrĩa twĩna professor ngeithie eroreri a Inooro TV akũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, sub county ya Mukuruini gwitũ Gakĩndũ itũra rĩa Gathĩnji. Nĩtwagweta ũhoro wa maguta ũrĩa gũtarĩ na jamu. No tũmĩone ĩrĩ positive, lakini kuma harĩ the economic view nĩ atĩ economy itũ nĩ ĩra contract, nĩ ĩranyiha, tondũ nĩ kuga ũkui na ũkinyanĩria nĩ ũrakundera, na indicator ĩmwe ya ũkũra kwa economy nĩ ũrĩa tũranyua maguta, tondũ nĩ kuga indo ciathondekerwo Nairobi nĩ iratwarwo Gĩthumo, nĩ iratwarwo kũrĩa kũngĩ, andũ nĩ marokĩra o mũthenya o mũthenya kũhang'a. Koguo ũngĩona kwaga jamu na ti Sunday kana Saturday kana a public holiday, harĩ na thĩna mũnene mũno, nĩ kuga harĩ mũndũ ũkũrarĩra, tondũ economy nĩ ya contract. Kũ contract nĩ kũnyiha handũ ti wega gũkorwo kwĩna jamu. Rĩmwe jamu tugaga nĩ ũndũ wa kwaga efficiency, no nĩ ũndũ andũ aingĩ me barabara tũkaremwo nĩ kũbanga ũrĩa makumũkana. Koguo rĩrĩa tuona waigua betũrũ-inĩ ũguo Njenga arauga atĩ ũrakora andũ magĩteng'erera ta handũ hangĩ twathiaga harĩa Jogoo Road lunch, handũ hacinagwo nyama, ũgĩkinya ho kana Kariokor tene wathiaga ũgakora andũ othe nĩ moka tondũ nĩ marenda gũkwenderia. No ũngĩona andũ mambĩrĩria gũka ngari-inĩ tondũ nowe wiki harĩ petrol station, is not a good indicator ya our economy. Number 2, twari ũhoro wa mĩtĩ. In the next phase ya maisha, mĩtĩ ĩgũkorwo ĩrĩ biacara ĩrĩa premium. Koguo ũkĩhanda mĩtĩ ũmenye nĩ ĩgakũhe mbeca gũkĩra kahũa, tondũ kũu nĩkuo thĩ ĩrorete nĩ ũndũ wa carbon trading. Atĩ mĩtĩ 15 ĩtaragwo ĩrĩ tani ĩmwe ya carbon credits. Na no akĩmenya arakĩgũrwo mbeca cigana. Koguo mũndũ wĩna mĩtĩ ta njamba ya wĩra na ndaigua Mike Njega nake no arebanga na njũĩ professor nĩ ebangĩte. Kũu nĩkuo thĩ ĩrorete, not only nĩ ũndũ wa mbura na maũndũ marĩa matũrigicĩirie, nĩyo biacara ĩrĩa nene mũno ĩgũka in the next phase, next 5 years tũrĩ oho, but acceleration in the next 10 years mũndũ wakorwo na mĩtĩ ngwĩciria agakorwo hana ta Lord Delamere. Nĩ indo. Nĩ indo. No wega tuge atĩrĩ na ũhoro ũcio ũcoke ũtuĩke clear wakwa toguo wagweta tani gakorwo ĩkĩrĩhwo mbeca cigana kwĩ ndarũmĩrĩire ngĩkora ta ciringi 8. Nĩ gũkũringana ĩta tani ĩmwe. Tani ĩmwe nĩ gũkũringana wendi wa mĩtĩ rĩu nĩ science. Ti ta ũrĩa tũhũraga mbũri tũgathiĩ thoko ya kĩndũ agoka andũ broker. No mũhaka nĩũĩ mĩtĩ carbon trading ũrĩa tradeaga rĩ, tũkorwo tũkiuga korwo ndirĩ na mĩtĩ ĩno rĩ, okay, korwo ndirĩ na mĩtĩ ĩno rĩ, rĩera rĩrĩa rĩngĩakorwo rĩgĩthũka rĩigana ũũ. Koguo no mũhaka ũ-quantify na qualify. For example, rĩu ũrĩa twaria ũhoro wa green energy, tũngiuga kĩganda gĩaku kĩrahũthagĩra thitima kana tuge ndithũrũ mũno, kana ithiri citũ cia majani irahũthagĩra ngũ. Koguo ũronaga rori cirũmanĩrĩire rori ciyũire mĩgogo ya mĩtĩ, nĩ kuga nĩ watema mĩtĩ mĩingĩ mũno. To ũrĩa kwahingũrirwo. No nĩ wathiĩ solar wauga nĩ ũrasave mĩtĩ ĩigana ũna, na mĩtĩ ĩyo nĩ ĩhotaga kũgucia carbon rĩera rĩũru kuma atmosphere rĩigana ũũ. Koguo gĩkĩ nĩkĩo ndĩrakwenderia. Koguo no mũhaka tũthomithie andũ aitũ carbon trading tondũ kwĩna opportunity. Kana rĩrĩa wakũruga na ngũ wagĩa na energy saving jiko, kĩndũ kĩa mbere gũtiratoga, nĩ waga gũtema mĩtĩ, maũndũ maingĩ. Koguo na ngũpu thirikari na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ rũhonge rwa environment nĩ akuonia andũ bata tũthi gũkũ bata wa kũhanda mĩtĩ, na nĩ kuga ũramekĩra mbeca mũhuko ũgĩthondekaga environment. Nĩ win-win situation. Njenga reke heane ngeithi cia haha ĩ, nĩ mwageithio nĩ Dr. Beth Mutugu athomithagia gĩthweri kũrĩa Kenyatta University. Auga atĩ onake kaba arutwo Njenga mambe matere megũthoma thutha wa kĩmwe. Nĩ tũhũragĩra class representative ka president tũkamera mekage kaũndũ kamũira tũkĩte. Koguo no magũthoma katiguo professor. Na ithuothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega ngũririkania twĩna andĩkĩtwo a mohoro kuma kona ciothe cia bũrũri ũyũ, nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩũrania makĩaranĩria na aikari a bũrũri ũyũ handũ bũrũri ũyũ warũma. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, no tũrĩcoka tũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo parliament, kũrĩa nakuo cikaro cia bunge, kũrĩa nakuo tũgũgĩkorwo na andĩkĩtwo a mohoro nao magĩgĩthathaũra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno ĩretwo State of the Nation na Gĩkũyũ tũkoria bũrũri wĩha, bũrũri wĩha. Nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga hai Kimuri, uchumi kwa hustler ni kama trailer imeanza mteremko, iko na corners, alafu brakes zimeingisha baridi, hazishiki. That's the state of the nation. Bũrũri wĩha, Prof. Kenya mbe njuge nĩ ngũtonga. Nĩ ngũtonga nĩ ũndũ wa carbon credit. Tondũ Saturday ĩno yũkĩte nĩ ngahanda mĩtĩ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ makĩria ya mĩtĩ 10,000. Wow. Handũ hetagwo Olenkroriti. Tũkoretwo tũkĩbanga ũhoro ũcio mĩeri ta ĩtandatũ ũguo. Ũguo Saturday ũndũ ũgwĩtwo Olenkroriti kana Kĩroriti kũrĩa Oloitoktok. Ũyũ aria no wa 10,000. Mĩtĩ mĩtĩ ngiri makĩria, twarĩ ũhoro wa makĩria mĩkorobia ĩ mĩtheri tu twĩna 5,000. Tondũ tũkũhanda mĩtĩ nĩ tũgũcoka gũkĩria economy ya itũra rĩrĩa mũkĩrĩ. Twĩna tũgĩrĩte nginya ĩngĩ Mombatha ĩno ya gũthakaria nĩgetha yahandwo barabara itũra rĩkoneka rĩ ithaka. Nĩ expert wa mĩtĩ? Twĩna foresters atatũ kana makĩria nĩ ya community tondũ rĩu spacing na species ira marahanda. Olenkroriti nĩ primary school na Olenkroriti nĩ mũtĩ guo mwena wa Kĩmathai. Rĩu Mathai mĩtĩ yao ĩtagwo Olenkroriti, Oro tukai yothe mĩtĩ ĩtagwo oro ũguo twetaga mũkĩma mũkĩndũ ũguo. Ũguo niĩ nĩ ngũgeria kwĩepuka na kĩrori kĩu gĩgũthiĩ gĩteremũkĩte gĩtarĩ na gĩcingĩririe heho. Rĩu niĩ ngangora mĩtĩ-inĩ yakwa ndĩikarĩtie ũguo. Ĩna ũraihu ũigana atĩa? Mĩtĩ icio nĩ seedling tũrahanda. Nĩ seedling Nĩ natharĩ? Ĩhĩ kũhanda. Koguo nĩ mĩngũrwa? Ĩĩ, kĩrĩ maratathi-inĩ. Na nĩ mĩkinyu. Nĩ mĩkinyu, nĩ mĩkinyu ĩrakinyire ira. Tũkoragwo na kĩũngano gĩtagwo kĩrĩa Mustard Seed Foundation. Ndĩ member wa foundation ĩyo. Ithuĩ tũrakĩhanda mĩtĩ ĩyo na njĩra ĩyo. Kũrĩa gwakwa Mũrang'a nĩ handĩte mĩtĩ ta mĩtĩ kĩndũ hihi 300 kana 400. Ndĩna karĩa ndahetwo nĩ aciari tondũ ndiahotire kũrĩma gothe, ndakahandire mĩtĩ tene. Rĩu ĩyo no watũre mbaũ rĩmwe ĩmwe yacio, no nĩ tũrambire mwaka ũyũ ũrathirire tũrathini tondũ ũhandaga ĩtumanĩte, ũgacoka rĩu yaneneha ũgathini nayo nĩ ĩraihĩte ũkendia ngũ. Ona nĩ harvestagwo. Ona no tũgũte na ũhande ĩngĩ. No tũhande ĩngĩ ya gwaka kũringana na ũrĩa ũrenda gwaka. Rĩu tũrauga atĩrĩ, ũguo ndagĩtarĩ ekugaga haha, rĩu tũtiraria ũhoro wa mũtĩ wa kĩruru wiki, tũraria ũhoro wa mũtĩ mbeca, tondũ mũtĩ nĩ biacara rĩu. Rũgiri rwaku ũngĩkorwo atĩ harĩ handũ hatarĩ mũtĩ harĩ fiti 3, o fiti 3 harũrũkĩte, na mũkĩma ndũthũkagia mũgũnda, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ng'ombe ciaku na andũ ciothe. Naguo twĩtaga mũbariti kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Rĩu mũtĩ ũcio watũra mbaũ ndũngĩaga ngiri ciaku cikĩrĩte 5 ikinyĩte ikĩrorete 10, ĩ wakũra wega. Ũguo ũngĩkorwo wĩna ĩka ĩmwe, Ngai akũrathimĩte na ĩka ĩmwe kuma rũgongo nginya kĩanda rũgiri-inĩ rũu ruothe, wĩna mbeca cia gũkũrora ũkũrũ. Ona ke ngũteithie mũno tondũ wa nĩ hĩndĩ woka kũrĩa tũrĩ. Ĩka ĩmwe no ũhande mĩtĩ 700. Ĩka ĩmwe nĩ ũkũhanda mĩtĩ 700. No space ĩyo kwagĩrĩire. 700. 700. Kahora ũhana ta mũthuri. Nĩguo. Ũguo twĩna njenga tũgĩkinya kĩndũ mĩaka 70 tondũ we nĩ ũgũkorwo wakinyia narua rĩ. Wakorwo tũrĩ andũ atongu. Twĩna nĩ yakwa nĩ ndahandĩte tene. Tũtige kũrehe njino studio. Ndagĩtarĩ ndwĩre mũthuri ũyũ ahorere tondũ rora arekirwo akombũrũkwo akahiũkĩrwo. Sawa. Rĩu njenga rĩ, the state of the nation gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhenia ona tondũ mũnene wa bũrũri akĩrĩ oro hau na no ekuga ũrĩa kuga, we nĩ aramenya the state of the nation is not good. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tugaga we kũringana harĩa ũkĩrĩ, no angĩkorwo mũrĩ andũ 10, andũ 8 nĩ mararĩra, tũtingiuga kũndũ kũu gwĩ thayũ. Ĩtĩ tondũ andũ erĩ matirarĩra. Rĩu no ũkorwo kũrĩ andũ erĩ matararĩra, no kawaida andũ othe. Ndakũhe ũhoro wa mĩtĩ. Rori ya gũkua mĩtĩ ĩyo kuma gũkũ Nairobi gũtwara na kũu, gwĩkĩra maguta harĩa petrol station ĩranyuire ngiri 40. Ta njĩra tũkũruta mbeca icio ona arĩa twagĩtuĩka twĩ nacio. Ũkambĩrĩria kũrora Ngai nĩ ingĩciririe ũndũ ũngĩ ndige gũtũma njuge na kũu mĩtĩ, ũkambĩrĩria kũhũra mathabu mangĩ. Koguo mũtĩ ũngĩendirie goro, Yes. ũkauma raithi. Ũkauma Tondũ raithi. ũrĩa nake ũrakũgũrĩra rĩ, Yes. nĩ agũithia thogora. Nĩ agũithia thogora. Rĩu nĩ ũndũ ũcio, gũtirĩ mũndũ ũtararĩra. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ maguta mahana gĩthomo. Maguta na gĩthomo nĩ ũndũ ũmwe. Metagwo equalizers, universal equalizers. Nĩo mũiganania. Mũiganania nĩ gĩthomo na maguta kana energy. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahũthagĩra energy na gũtirĩ mũndũ ũtathiaga cukuru kana agatwara mũndũ cukuru. Na wathoma wathiĩ cukuru, opportunities ciaku na kũrĩa igũrũ angĩkorwo wĩ bũrũri mwega nacio opportunities cikoragwo cihana atĩa? O ũguo. Nĩ kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, kĩrĩa kĩrehete thĩna mũno mũno gũkũ nĩ management ya energy crisis. Energy crisis ĩkuo internationally, twari ũhoro wa ma, but management ya crisis yo ĩna thĩna. That is one. Two, ũhoro wa Abraham Lincoln rĩ, president ũrĩa ũĩkaine mũno wa kũrĩa America, no nowe mbica yake ĩ State House, ĩ White House. Tiguo? Hau aikarĩire gatĩ gake. Tondũ nĩwe waheanire America ũguo ĩhana. Tondũ tiga nĩwe America ndĩngĩhana ũguo ĩhana. Atwĩrire democracy nĩ government of the people, by the people, for the people. Na ithuĩ rĩu twambĩrĩria gũkũ Kenya, tũkũingĩra kũrĩa political science kana economic politics. Twambĩrĩrie kuga government of promises, by promises, for promises. Tondũ no nginya angĩkinya handũ wambĩrĩrie kuga ũrĩa wĩkĩte. Ndũkambĩrĩrie gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ngathĩti ya ira tũgwĩka nĩ tũgwaka nyũmba 250,000. Nyũmba ĩmwe gwaka gũtirĩ nyũmba ĩninaga mwaka ũngĩkorwo wĩna tũindo. Tondũ kũma ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra concrete na andũ ciothe. Nĩ thikũ 21. Nĩ thikũ 21 kũma. Rĩu ũguo mweri mweri nĩ ũrĩũmithagia floor. Ĩyo ũngĩkorwo yakorwo nĩ ya ngoroba. Ũguo yakorwo nĩ ya ngoroba 5 6 githĩ ndĩakĩrĩka na mwaka. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kwenda kũigua nĩ atĩa kũhanĩkĩte. Ti ũrĩa tũrenda tũhanĩke. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ twĩna siasa ingĩ ũndũ wa kerĩ ciĩtagwo populism. Na tũtigacoke hau ha populism tondũ ithuĩ tũrĩ Africans, tũtirĩ athũngũ. Na populism nĩ kuga atĩ waragia ũndũ ũrĩa ũrakenia andũ arĩa maratuĩka nĩ a kũrĩa thĩ. Na bũrũri wakagwo nĩ mũthĩni na gĩtonga. Ũguo hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, siasa icio ciarĩ njega. Na ciarĩ nĩ tondũ nĩ igũgwethera kura, that was okay. Ĩ populism. No gĩthurano gĩathira, njũkĩ icoke icoke mwatũ. Na tondũ mũgĩkũyũ wa kawaida no arege kũigua ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ siasa cia gwetha ngemi. Gĩkũyũ kĩhũthũ. Nĩyo icio ciĩtagwo populism. Siasa cia gwetha ngemi. Atĩ wakorwo nĩ mũthenya wa gũkĩra, ũgũkĩra o mũciĩ mũciĩ ũciarĩtwo kana, ũgĩkaringa, nĩgetha woneke we nĩ wendete twana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, twana tũu natuo tũtirĩ bithi, ona tũtirĩ tũrĩrĩa mũthenya. Ũguo no we nĩ wagĩa ngemi twe nĩ wendete twana. No ngemi nĩ tũraga? Ĩndĩ hana kĩro? Kĩa nyeki? Nĩ ta kĩro tondũ na rĩu rĩ, ngemi ũkugĩrwo, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngiuga ngemi kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ? Ngemi cio nyene nĩ ithiraga. Gũtigũkĩringana nĩ atĩa areka? Ũngĩhota kuga hĩndĩ ciothe. Rĩu na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, siasa icio cia ngemi, siasa cia ngemi tũnine, tuge siasa cia wĩra. Na siasa cia wĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ a Mũrang'a, tiga Kang'ata kĩarĩ na maũndũ macio mangĩ nĩ atĩa ndĩmwĩkĩte, kana Kang'ata kĩarĩ nĩ atĩa ĩkĩte. Rĩu maũndũ macio very concrete, na tondũ mwarimũ atwĩra haha nĩ twaingĩra age ya science. Age ya mahe nĩ yathi, nĩ yathira. Twĩ age ya science. Na age ya science nĩ kuga concretely ũtwĩre ũrĩa wĩkĩte. Ta rĩu nĩ tugaga na gũtirĩ mũndũ ũrigana, mwarimũ ndakĩrĩ o haha. Kibaki 3 months into office, economy nĩ yũkĩrĩtie from negative 1, negative 2 to 3%. Tiguo? Ĩkĩrĩ ho. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuga atĩa Equity nayo nĩ yoimire kuma building society into a bank. Nona ũkĩona mũndũ wahehagia mbembe rĩu nĩ auma mbembe-inĩ aigaga tuka. Na ciana citũ iria ciaga mawĩra ciambĩrĩria kũhaica matege igĩthiaga China, igĩthiaga Turkey na kũrĩa kũngĩ kũ import indo ciũke ciendie kũndũ kũrĩkũ. Atĩ mwana ũroimire form 4 nĩ ambĩrĩria kwaria ũhoro wa container ya mĩrigo ya kwendia. Ũkĩona tũirĩtu twitũ handũ ha gũtinda tũkĩũrwo na kũu tũgĩka maũndũ mangĩ, nĩ twatũhingũra tũ boutiques gũkũ town. Ũgathiĩ ũgakũhũrĩra thimũ ũgakwĩra ndĩna cati njega ũmũthĩ cirokire ira. Cia kuma Turkey. Ũgathiĩ ũkagucia gĩcati kĩmwe. Bũrũri wa thera, mĩtwe ya thera, andũ maikara wega. Wenda kuga economy no mĩone ũguo? No wone? Ĩni, economy yonekaga na maitho. Mũndũ mũhũtu onekaga na ũthiũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ mũhũtu mũrore ũthiũ. Ta rĩu tũrĩ ahũtu. Gũtiga atĩ kuga atĩ we ndũrĩ mũhũtu. Nĩguo tũhũtĩte tũkariga. Ũreciria tũrekĩra we tũhũtĩte mũno. Warora mũndũ ũthiũ nĩ wamenya nĩ mũhũtu. Bũrũri nĩguo ũngĩũrora ũguo nĩ ũkũrora bũrũri ũikaire wega. Githĩ ndwanjĩra ũmũthĩ barabara itirĩ jam. Ciakĩirwo ũũ. Ciakĩirwo tũkimanage kũu tũgĩthiĩ gwetha. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarathiĩ gwetha harĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ economist backward, forward and backward linkages. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmũthĩ gũtarĩ na jam, mũndũ wa mbembe ũrĩa ũhehagia mbembe hau barabara ũmũthĩ nĩ akũrarĩra. Kana mĩarĩro aya mendagia arĩa maragĩra gũkũ barabara nĩ makũrarĩra. Mũndũ wendagia ngathĩti ũmũthĩ nĩ ararĩra. Nĩ itũraga? Ngathĩti? Nĩ igũragwo? Ĩ haha nĩ split. Hau harĩ imwe iheanagwo no harĩ cia kũgũra. Ũgwetia hau nĩ ũkũgũra. No nginya ũngĩthoma ngathĩti wakorwo nĩ gũthiĩ kwa Ndĩritũ Waihũra. No ũrĩa ũrĩa ciũria cia technical. Wahota kwaria ũrĩa gũtoĩkaine. No nginya ũngĩthoma ngathĩti nĩgetha ũkamenya ũrĩa ũkwaria. Tondũ ngathĩti nĩyo ĩratwĩra ũrĩa bũrũri ũhana. No igũrũ mũndũ wa ngathĩti nĩ ararĩra ũmũthĩ. Bari horo wa ma. Uguo tugithii guthoma state of the nation, mundu uria tara understand ni nation ya muthemba uriku turari horo wayo ni ucio wa ngathi, tondu muthi ndekuria. Mundu wa mbembe cia kwanyu cia kwenyurwo ucio ndekuria, tondu gutiri na jam, tondu ithuĩ turutaga mutwe ngari ta nyenyura kenyu wi ngari ni ugathi ukiriaga wiririkanie umuthi gutiri ki gutiri mbembe. Ni kiuria kia economy, tondu ni turakinya handu thirikari ikianjia yanjirie na gutwimakia na gutwira ati twaingira twakora makumbi matakiri. Aiko he mundu waingirire agikora bururi uyu wi gitambaya gitaruku, ni mundu ugwitwo President Mwai Kibaki arohuruka uhoro. Yet thirikari mwaka umwe thiini no iraturirikania ati twaingirire tugikora makumbi mathuirwo. Tiriri matiri na githungu uria koragio, are they able to make their own broth? Thubu matiri mahindi macokanĩrĩirie magũtherũkĩria andũ aya thubu mangĩnyua mone kĩndũ gĩa kũnyua. Njuge wa mbere no tũririkane kĩrĩa gĩatũmire thirikari ya Kenya Kwanza ĩthurwo, tondũ ũhoro wa economy nĩguo watũmire gĩthurano macinde. No njuge even 2027 ũrĩa tugire twarĩa na professor, economy, the economy stupid. 2027 ona rĩo kĩrĩa gĩacinda gĩthurano nĩ the economy. Na the promise yarĩ atĩ andũ nĩ makũgĩa na kĩndũ mũhuko, na noria kĩndũ hĩndĩ ya ũhoro wa 202. President Kibaki akorire maũndũ merĩ, to ikũmbĩ akorire rĩtarĩ kĩndũ, akorire bũrũri wĩtagwo a not going concern. A not going concern nĩ kuga atĩrĩrĩ, kinya kwĩna difficulties almost bũrũri-inĩ kũrũgama warũgamaga. No thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, no ĩkorirwo nĩ yakorire makũmbĩ gũtarĩ kĩndũ, tondũ ti kaingĩ ũngĩkora mabũrũri mothe ma Africa tũkoragwo na deficit budget, tũtirĩ twagĩa na surplus tiga hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo president rĩrĩa minister of finance yarĩ Mwai Kibaki, hĩndĩ ya thirikari ya the late Kenyatta. No nĩ makorire an ongoing concern. An ongoing concern rĩ ti bũrũri ũrĩa under receivership, nĩ bũrũri andũ marokĩra o mũthenya o mũthenya. Koguo in fullness of time nĩ kwagĩire kĩndũ ikũmbĩ. Okay, koguo hĩndĩ ya mũgathe President Kibaki ambire kũruta bũrũri irima negative growth, agĩũka zero, nĩ kuga aumĩte negative 1 agoka 1 agoka 0. But twarĩ still bũrũri witũ no wakũra na about minimum maybe 4.5 percent GDP growth. Koguo twarĩ na ongoing concern. Kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ũrĩa one tũra manage our resources, number two ũrĩa tũra meet the promise. Ngwĩciria the status of the nation ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka tũtikipĩte the promise. Tũngiuga tũngĩheana the verdict mwaka mũthiru rĩ, o harĩa twarĩ rĩ, we have not kept the promise kũringana na maitho ma andũ arĩa mathuranire kana arĩa magũrire the promise. For example, indicator ĩmwe nyonire ũmũthĩ na nĩ ndakĩigua thitũ kũrĩ handũ ararĩ na akũhomborwo rĩ, nĩ atĩ the middle class, nĩguo the Business Daily ũmũthĩ ĩrauga the middle class nĩ matigĩte kũnyua njohi iria cia spirits, magathiĩ harĩ kegi. Atata Business Daily today. Okay, nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩdrivaga consumption harĩ economy? Nĩ mũndũ wĩtagwo middle class. To middle class ndakoragwo akĩrora the price tag, akoragwo akĩdrive consumption, nayo production ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, aka drive kinya ũguo professor auga the backward linkages. O ũrĩa mũra consume downstreams noguo the consumption, nĩguo production nayo ĩgathiĩ igũrũ. Tũngĩrora economy itũ, our production ti njega tondũ one, the manufacturing industrialization na momo the primary production nĩ agriculture. Rĩrĩa agriculture yagĩte gũkorwo ĩrĩ productive kana mũrĩmi ndaraciarithia, ũmenye agriculture no ĩbindaga harĩ agro processing. Koguo tũngĩaga that linkages hagĩe agro processing, koguo nĩ kuga ona industries iria irarĩrĩtie na agriculture nĩ irathua. Koguo the state of the economy na, one, the economy harĩ kĩndũ gĩtagwo harĩ job opportunities, nayo yarĩ a huge promise na hagakĩgĩa kinya promise ya the Hustler Fund ĩrĩa yarutĩtwo nĩgetha ĩhote gũtũma mũhũri wa biacara mũnini oke igũrũ. Nayo the implementation no nĩ kinya the president akiuga Kinyuthi wake aramũririe kĩũria fundamental, aramũria atĩrĩrĩ, ni mbeca iria savĩte harĩ Hustler Fund rĩ nĩ nyingĩ gũkĩra iria heagwo. Ona ũngĩthiĩ harĩ ngumbato, the value of your gũkumbatĩrwo kana kĩrĩa ũgĩkombithio no mũhaka kĩmatch kĩrĩa ũigithĩtie nĩgetha ũheo mũndũ ũngĩ guarantor nĩgetha ndũgagĩthiĩ, katiguo gũthiaga atĩ kĩrĩa kinya atumia arĩa mekaga table banking, angĩkorwo ũhonoke ũigĩte 3,000 ũthiĩ kũrĩ chairlady kana chairperson ũmwe ũrenda gũkomba 3,000 abataire gũkũnengera 2,900 tondũ icio ingĩ 100 nĩ rĩgũtigwo ibuku-inĩ na administrative cost. Koguo rĩrĩa mũndũ ũcio aroririe president we acĩvĩte mbeca nyingĩ harĩ Hustler Fund no iria araheo nĩ nini, nĩ kuga harĩ na ũndũ ũtarathiĩ wega na fund ĩyo hihi ndĩrakinyanĩria maũndũ marĩa yatanyĩtwo. Koguo the state of the nation is a promise and how thirikari ĩkipĩte the promise. Nakĩo ndauga ĩngĩkorwo ndĩgũ keep the promise, then nĩkĩo ũraigua Wanjikũ na Waitherero na Waigumo na njĩkĩre Ngũgĩ na Kamau akiuga nĩ ahenirio. Ta mbũrũgamĩre hau ĩ. Njenga mũthuri ũyũ rĩ, ona ndagĩtarĩ Gaciĩ Njenga arĩ thĩinĩ wa think tank ya economy, ĩtiguo ndagĩtarĩ? Yeah, that's true. Hustler mwametaga it was expanded, mwametaga atĩa nĩguo hote kũrutia? Is a secretariat yarĩ Is a ũhoro. Secretary, so you are there. Ta koguo taringithania meciria marĩa mwarĩ namo mũgĩtwara the secretariat and today, one year after, ĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũhoya mwateithagĩrĩria KK government kuoya ũthamaki, economic charters ciaihũrĩte gũkũ guothe, twacikoraga na Njenga tũ na ithuĩ tũgĩkĩrora igũrũ na gũkũ matũũra-inĩ. Rĩu erĩ as an insider ũtwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwabangĩte na ũrĩa muonaga rĩ, out of 10, ndagĩtarĩ, ũngĩthimĩra mwachivĩte kĩ? Well, njugaga nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ a critic. Critic mũndũ ũrĩa ugaga maũndũ marĩa marathiĩ wega na arĩa marakwenda kũ improve. Njuge the plan ya KK nĩ njega, ona rĩu nĩ njega. The challenge na no mwaka tondũ ndikĩrĩ thirikari-inĩ. Koguo ndwatuĩkire involved harĩ implementation? Nĩguo ngwendaga kuga, it is a implementation maũndũ macio hingo ciothe plan ikoragwo ĩrĩ njega njega. Ona gũkũ Royal Media nĩ mũgĩa na annual plan kana strategic plan ya mĩaka 5, no mũhaka hagĩe na implementation. Hihi na I could be wrong, akorwo andũ arĩa maheirwo wĩra wa gwĩka the implementation nĩ ma strugglire hihi mwaka mũgima ku understand the plan. Ndauga that is a hypothesis. The DNA yo nyene? Ĩ, nĩ hypothesis yakwa. Ndauga atĩrĩ, no gũkorwo andũ arĩa maheirwo wĩra wa kũ implement rĩ matiena clear understanding tũra implement atia. Yarĩ prototype kana yarĩ kĩ? Kĩu mwarĩ nakĩo rĩ? You know, a prototype rĩ, prototype nĩ ĩrĩa ĩthiaga kũgerio nĩgetha wone, nĩgetha ũgĩe na feedback. Nduka nĩ mwambĩte kũmĩgeria o mũkĩraga andũ ũrĩa mũgũkũria economy rĩ, nĩ mwambĩte kũmĩgeria nĩguo tuge atĩrĩrĩ, president witũ akĩoya gĩtĩ rĩ, nĩ gũ scale up, nĩ tuonete ũũ haha nĩ hekũruta wĩra ĩ, kana rĩngĩ nĩ woya meciria ma bũrũri ũngĩ, tondũ ũngĩrora ta system ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte wĩra, ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa environment ĩno. Kĩrĩa plan yothe rĩ, no ũkorwo ũtarĩ na prototype, no nĩ gũkorwo kĩndũ gĩtagwo the monitoring and evaluation, na tugaga monitoring nĩ every day, nĩgetha ũkauga atĩrĩrĩ, twaugire tũrauga mũndũ wĩtagwo small and micro entrepreneur nĩ akorwo na bata wa ciringi 500, 1,000, 2,000. That is the assumption. Ũkauga atĩrĩ, nĩ tũgĩthiĩ to implement within mĩeri 3 rĩ, then tũbataire kũmonitor tũrathiĩ atĩa. Tũngĩaga gwĩka monitoring rĩ, tũthiaga o tũingĩrĩte irima. Na nĩ rĩmwe nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona implementation rĩ, nĩ yendaga kũmenyeka nĩkĩ tũrenda, nĩkĩ success itũ ĩgakorwo ĩhana atĩa. Okay, tũngĩaga gũkorwo tũĩ exactly, na kĩo ndauga maybe andũ arĩa maheirwo wĩra wa kũ-implement no mũhaka define success yaku ĩhana atĩa. For example, hihi success nĩ andũ arĩa moete mbeca kana nĩ mawĩra marĩa ũngĩthiĩ uge marakreatirwo onakorwo no merĩ. Nĩ wanyita? Na nĩkĩo tugaga rĩmwe, na nĩ thĩna ũkoragwo na thirikari, na to Kenya, kũndũ guothe, thirikari nyingĩ nĩ icelebrataga outputs gũkĩra outcome, the change ĩrĩa ũrendaga. Okay, for example, ũraheanaga mbeca nĩgetha ciĩke atĩa? Tũraheanaga nĩgetha andũ magĩe na mawĩra na mandĩke andũ angĩ. Koguo angĩkorwo nĩ waheirwo Hustler Fund mwaka mũgima, hatirĩ kawĩra ũrarutire, no mwaka ũrore wĩra ũcio ũrarutirwo rĩ, ũraumire ikinya rĩrĩ ũrakinya rĩrĩ, na hihi probably harĩ mũndũ ũmwe ũrandĩkire, kana harĩ mũndũ indirectly kana directly ũra benefit harĩ kaũndũ kau ũrambĩrĩirie. Ĩyo nĩyo ngwĩciria yarongoreirio harĩ maũndũ mamwe. Njoke njuge the state of the nation, andũ marenda hope, na rĩrĩa ũkona minister kana CS wa maguta athiĩ akauga nĩ tũreciria maguta nĩ magũkinyia 300, nĩkĩo professor 217. No mwaka uge atĩrĩrĩ, no mwaka wĩkĩre science empirical evidence ĩko, kana weka extrapolation rĩ, nĩkĩ wahũthĩra nĩgetha ũkinye itua rĩu ũrenda kwĩra andũ a Kenya na harĩa marĩ, you know. Na nĩ kũndũ guothe kinya maũndũ marĩa tũreka thirikari-inĩ, ndũngĩũkĩra mũthenya mũgima uge mbara ĩrĩa ĩrĩ Middle East ĩhana ĩrĩa ĩrĩ Ukraine. No mwaka wĩge a comparative review, ũikare thĩ wĩcirie mũno, na wĩte ndagĩtarĩ Gaciĩ na Professor Kagwanja ũmũrie atĩrĩrĩ, mbara ĩno ĩrĩ Middle East rĩ, the macroeconomic fundamentals rĩ nĩ marĩkũ ĩrahutia marĩa tũtarĩ control. No ũndũ ũmwe na ũrĩa kwarĩ Russia, kana no ũndũ ũmwe na COVID, na no ũndũ ũmwe ũrĩa America kũrathiĩ interest rate, nĩkĩ kĩna impact nene? Tuge ĩno ya Middle East rĩ ĩhana ono ono, no ndũngĩũkĩra kĩroko kĩmwe ũke uge atĩ maguta magũkinya 300, ũrakũmĩti ũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcagi eharĩrie, tondũ kinya bei ya indo ciothe nĩ ĩkũhaica. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, tũthiaga wrong, mũtu wa ngima tiguo cost of living, na nĩ tũragĩra hau. You know, we put our energies kũgũithia mũtu wa ngima atĩ nĩgetha the cost of living yoneke nĩ yathiĩ thĩ. No ta ngari ũtwarithie ngari wone yaruta tawa engine check, ndũthiĩ ũkohora engine yothe ũgate, ũthiaga ũgĩka diagnosis ũkauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ngari ĩnyonie check engine. Koguo mũndũ ũyũ gwĩka diagnosis, koguo mũtu wa ngima ũrakwĩra atĩrĩrĩ, check the engine of the economy. Koguo ndwĩrĩtwo ũke wambĩrie ũrũe ũhoro wa mbembe no ĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũtu wa ngima check the engine of the economy tondũ he maũndũ maingĩ mũno maratũma mũtu ũhaice to mbembe tu gũkorwo nĩ nini na to mũtu iki ũrahaica. Exactly. No rĩu rĩ our definition ya cost of living rĩ na nĩ tũgũrĩte that narrative Kenya the leadership rĩ atĩ mũtu wa ngima nĩguo cost of living nĩ indicator nĩ check engine ĩrakwĩra check the engine of the economy tondũ harĩ maũndũ maratũma mũtu ũhaice no mũno okorwo nĩ maguta me igũrũ no okorwo nĩ wa production ĩ the agriculture no ũkorwo nĩ mbembe na kũrĩa kwagĩa na demand nene globally. Koguo check the engine of the economy so that tawa ũcio ũre. No rĩu ũrĩa tũreka tũrathiĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga harĩ mũndũ electrician wa ngari ũkamwĩra atĩrĩrĩ ĩkĩra computer-inĩ horia tawa ũcio. No ndũna solve problem ĩrĩa ũrerwo check engine. Check engine. Rĩu ũrerwo atĩrĩ mũtu wa mbembe igũrũ no ũgathiĩ engine ya economy ũkauga atĩrĩrĩ horia tawa ũcio ũtige kuona kai tondũ mũtu nĩ ũgũka 180. It is not possible tondũ harĩ ũndũ fundamental harĩ the economy utanarora. Check engine yako ĩrathiĩ twambe tũikirie tũmũhithie ka wĩharĩrie twĩharĩrie wega mũno tondũ rĩu kwanyu rĩ kwĩna mũrunaguo wĩtagwo Professor Adam na ngwĩciria nĩtahetwo wĩra tondũ wa hihi input yake thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa warĩ advisor na mũthuri ti Mwai Kibaki. Why is he failing? Two, kũratuĩka atĩrĩrĩ president ũmũthĩ agĩũka gwĩka state of the nation address nĩ abatiĩ atĩ rĩu gũteanĩria political rewards euria atĩrĩrĩ njenga hihi tũgĩkĩrie andũ aya ndaheire wĩra rĩ tiga kũnjĩkĩra campaign rĩ mena capacity na angĩkorwo ndamahe wĩra mwaka ũmwe rĩ ĩndiakĩrĩha thirĩ well rĩu no he wĩra andũ mangĩhota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire mũno ndĩrakũhoera wega. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ ũcio nĩ njĩra ya gũkũhe ũhoro wa ndigiri tũikĩrie tũcokera karũgano kau rĩngĩ. Next on Shamba la Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the bombs. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Rĩu nĩwagĩire nginya attitude. Wena attitude nginya cia slay queen. I'm sorry, kana ihu narĩo. Oh, pole, mwana waku ndarenda wa Njoroge. Yes, leo nakula nyama choma leo. Na mnajua nini? Napikiwa na my single brother. Angĩkorwo ng'ombe ĩno nĩ ũrona sare ndũrĩhotaga kũmĩtuĩra rĩ kaba ũkaumaga nayo ũkamĩohora ũgathiĩ nayo kanitha ũkamĩoha hau ĩrĩage nyeki ĩyo ĩkũnja. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tulimtembeza Aberdare kutoka Treetops kupanda Aberdare milima juu, alafu kurudi kutembea mpaka Mwase, tena tukateremka kutoka Mwase Alafu akatokea Aki, mahali tunajenga road nyingine naitwa Aki. Alafu kutokea hapo ni Mwiga. Mwiga tukarudi Treetops, tukarudi kambi yetu ya Treetops. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kibandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com ikanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet. Sanju ndirenda munjitikie ngutwara purati ho cia pool na nĩ ngũmũhikia aciari nĩ megũkena. Angĩkorwo ng'ombe ĩno nĩ ũrona Sunday ndũrĩhotaga kũmĩtuĩra rĩ, kaba ũkaumaga nayo ũkamĩohora ũgathiĩ nayo kanitha ũkamĩoha hau ĩrĩage nyeki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu, nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga o tũgĩthiaga na mbere. Ndaigua worio ũhoro wa kwandĩkana, njamba yayo ĩrakwĩra kana nĩ hingo rĩu president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkiuga arĩa ndĩrahete wĩra nĩ ũndũ wa ndũgũ citũ, rĩu wambe ũkinye hau. Ndauria ũguo tondũ wa rĩrĩ, he karũgano kaheanagwo ka mũthuri mũthamaki ũmwe akĩrwo nĩ andũ ake a ũrathi wa rĩera atĩ ũmũthĩ gũtikura, koguo oya mĩguĩ yaku ũthiĩ ũkaguĩme. Na ĩkiuma na mbarathi yake njega mũno na andũ ake arĩa mamũrũmagĩrĩra rĩrĩa arathiĩ gũkĩguĩma. E barabara magĩcemania na mũthuri mũkũrũ mũkũrima, akĩmũria wathiĩ kũ mũthamaki na nĩ gũkura ũmũthĩ. Mũthamaki agĩtheka mũno akĩmwĩra gũtikura tondũ arathi akwa a rĩera arĩa athomu mũno manjĩra ũmũthĩ gũtingiura. Akĩmwĩra niĩ nĩ kũinũka ndĩrainũka tondũ nĩ gũkura. We agĩthiĩ na mũthamaki agĩthiĩ iguĩma-inĩ. E gatagatĩ ka mũtitũ rĩ, gũkiura mbura yarĩ nene mũno. Acoka agĩthiĩ akiuga andũ ake othe a ũrathi wa rĩera mabutwo na mũthuri ũrĩa aheo wĩra no ũrĩa mũrathagĩra rĩera ũrĩa megũcemanĩtie nake, ũrĩa macemanirie nake ena ndigiri yake agĩthiĩ agĩcoka mũciĩ amwĩra nĩ gũkura na mũthamaki amwĩra gũtikura. Rĩu agĩkĩmũria wakĩhe wĩra nĩkĩ, akĩmwĩra tondũ we nĩwe ũrandathĩire ũranjĩra nĩ gũkura na arathi akwa rĩera maraugĩte gũtikura. Na akĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ ũramenyire atĩa nĩ gũkura? Akĩmwĩra niĩ ona ndiroĩ, no niĩ rĩrĩa gũkura mbura ĩroka rĩ Ndigiri yakwa nĩ ĩkomagia matũ, ngamenya nĩ gũkura, ngacoka. Nake akĩrwo rĩu we ndigũkũhe wĩra, ndigiri ĩkĩheo wĩra. Tũrĩa yakomia matũ. Nĩguo yonekage rĩrĩa yakomia matũ. Rĩu haha twaheire twaheire a wĩra. Twaheire ndigiri wĩra ĩkomagie matũ. Niĩ ti niĩ ndoiga nĩwe woiga. Rĩu rĩ, reke twambe tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraka bũrũri ta ũyũ rĩ, ũikarĩte thĩ ũguo ũgeka bũrũri rĩ, harĩ maũndũ ũtangĩhota, tondũ no ta mũtitũ. Ũmenyaga mũtitũ ũcio nĩ wa mĩtamaiyũ kana ũhana ũguo, no we hĩndĩ ĩrĩa ũkũbatara mũndũ ũgũthiĩ kũrĩa mũtitũ thĩinĩ ũgatũma andũ aku arĩa expert ya mĩtĩ gĩkũ, no we ũroraga the larger picture mũtitũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgwaka bũrũri ũroraga the larger picture kana mbica ĩrĩa ĩrarora maũndũ mothe na igũrũ, no ndũthiaga kũrĩa thĩ tondũ ndũrĩ na mathaa marĩkũ ma gũthiĩ na kũrĩa thĩ. Nĩkĩo twĩragwo atĩ mũthamaki, ũngĩenda kũmenya mũthamaki nũ, rora andũ arĩa mamũtaraga. The king is as wise as his advisors. Gwĩtwĩragwo ũrore mũthamaki, tigana nake, rora arĩa mareka atĩa maramũtara, tondũ acio maramũtara nĩo quality ya bũrũri, tondũ acio nĩo mathiaga thĩ, nĩo mathiaga kũrora mũtitũ nĩkĩ wĩnakĩo, nĩ herbs irĩkũ wĩnacio cingĩhonia andũ. No mũthamaki ndangĩhota gũkinya kũ. Ona arĩa metuaga no nĩ population nĩ megũtonya kũu, matonyaga o rwere-inĩ rwa mũtitũ magacoka makoimĩra, tondũ ndwĩ na mathaa marĩkũ macio, tondũ na maũndũ mangĩ ma gwĩka. Ũguo ona arĩa metagwo atĩ the hands on leaders, gũtirĩ mũndũ hands on, tondũ mũndũ ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai ndangĩrĩa makĩria ya thani wa mũgumo, no warĩa ithatũ. Rũgano-inĩ Gĩkũyũ-inĩ wa mũgumo arĩ wakwa arĩ wakwa arĩ wa Nyĩrĩ, acio no warĩa ithatũ. Ndũngĩkoma gĩtanda makĩria ya biti iria ũkomaga, tondũ wĩ mũndũ wa thĩ. Ũguo nĩgetha ũhote kũruta wĩra waku nĩ ũbataraga andũ angĩ, na nĩho tũgũkiugaga ũgathura andũ mekũhota gũkũrutĩra wĩra ũrĩkũ ũcio, na o ũrĩa ũthurĩte andũ mekũhota kũruta wĩra, noguo nĩguo wĩra ũrutĩkaga. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa kũrĩa Singapore, Lee Kuan Yew, agĩtwĩra kĩrĩa gĩthuĩ gĩatũma tũ succeed ithuĩ, nĩ tondũ nĩ kĩũria kĩu nĩkĩ gũtũma gĩcigĩrĩra kĩnini gũkĩra Nyĩrĩ county na gĩtena ũtonga ũrĩa wĩna Nyĩrĩ, atĩ nĩkĩo gĩtongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Akiuga ithuĩ twekire ũguo ĩ, twambĩrĩria andũ arĩa aitũ ogĩ mũno, arĩa mena ũmenyo na marĩ na ũtaaramu wa mĩthemba mĩthemba, tũkĩmekĩra thirikari-inĩ. We put our best in the highest of the places all over the world. Oh, the Singapore. The othe handũ yarĩma makĩmagetha. Makĩmagetha makiuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Oxford, magĩthiĩ kũrĩa Harvard, kũrĩa kũngĩ guothe ma universities, Kĩmathi, magĩthiĩ moete andũ. Ũkamenya ũyũ nĩ wahana ũrĩa ũtarĩ na practical experience, akamba gaikio practical experience. Ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma China ĩkũre? China ĩrakũra tondũ about 40 years ago nĩ matuire na itua atĩ nĩgetha ũhote gwatha andũ 1.45 billion people gũtarĩ na ngũĩ na gũtarĩ na thĩna, no nginya andũ acio othe mahũne, na nĩgetha mahũne makorwo matarĩ na ngũĩ, no nginya mũndũ o mũndũ akorwo arĩ na kĩ, ena wĩra kana ũrĩa ekaga. Makiuga na igetha andũ arĩa mekũhota kũruta wĩra ũcio rĩ, nĩ tũkwenda high level of leadership. Makĩput conditions mbere, nigetha ũtuĩke nĩ ũkaingĩra harĩa politburo, mbunge itũ, kĩrĩa cabinet itũ, nigetha ũtuĩke nĩ ũkaingĩra politburo harĩa cabinet, ũkorwo ũcavĩte handũ milioni 110, 110 million wathanĩte for 10 years. Rĩu ũhoro wa population Ĩni. wa konta Kiambu. Ĩĩ, rĩu Kenya nĩ Kenya igĩrĩ, ũkorwo wathĩte Kenya igĩrĩ for 10 years, ũgatungatĩra Kenya igĩrĩ provinces, rĩu makĩrĩ population nĩ nene, mĩaka 10. 10, nothe makoiga wĩ wĩ mũtongoria na ndũgathane kwanyu. Niĩ ndigathiĩ Mũrang'a na ndigathiĩ Nyĩrĩ, tondũ tũraria rũthiomi rũmwe, ngĩre mũhaka ũcio ũngĩ. Rĩu andũ arĩa wonaga marũra-inĩ harĩa atĩ o nĩ atongoria China, gũtirĩ mũndũ ũtangĩatha China na ĩthiĩ na mbere. Acio tuonaga. Tondũ mathondekeirwo gĩtorobo kĩmwe. Acio wonaga The Communist Party. The seven, tiga Communist Party, aya seven na aya seven magĩkinya harĩa igũrũ rĩ, mathiaga in generation, generation 1, generation 2, generation 3. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa America marathurire Trump, kĩrĩa China magĩtheka makiuga ithuĩ in the next in a million years tũtingĩ produce Trump, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga wathani-inĩ by accident, gũtirĩ ũkaga wathani-inĩ by chance, tondũ tũtingĩhota gũ chance twĩna andũ 1.45 billion people, tũtingĩhota gwĩka atĩa? Gũ chance. So we have to have tũgĩe na confidence. Rĩu ũngĩũria ũmũthĩ no ũgacoka thutha wa Ruto in 2032, mĩaka 10 tu yũkĩte, gũtirĩ mũndũ ũĩ. We are living by chance. Ithuĩ twetagĩrĩra Jesu hĩndĩ ciothe. Nĩkĩo ũkuona no nginya tũkagĩa na mathĩna marĩkũ maya. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na Ruto moigaga 10 kwa 10, ona andũ makiugaga ti wega, harĩ ũndũ moigaga atĩ we need political stability nĩgetha tũthiĩ na mbere. 2, we need quality leadership na experience, tondũ mĩaka 10 ithe Ruto ndagĩkorwo agĩthoma ũrĩa wathani ũkĩhana na akĩoerera handũ harĩkũ. Bũrũri ũyũ tũtirĩ na continuity, na kĩrĩa kĩratũrĩa rĩu kahinda gaka ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ think tank citũ ya Kenya Kwanza ũrĩa twathondekire. Tũgĩthondeka bũrũri wĩna ngurubu igĩrĩ, nacio nĩcio ciarĩ politics cia Donald Trump kũrĩa America. Kwĩna ithuĩ representative wa andũ ahonokia messiahs, na kũrĩ na elite arĩa mararĩa bũrũri. Manyita? Na tũgĩthondeka rĩu mission itũ nĩ kũ ensure atĩ itonga nĩ ciarĩha mathirĩ ma athĩni, nĩgetha rĩu wambĩrĩrie kũ equalize. Rĩu politics cia mũthemba ũcio cia elite versus the bourgeois, I mean, or the, versus the poor, na ti poor tondũ na middle class makĩrĩ oro hau, nĩwe ĩrarehe thĩna wa taxes, tondũ ũmũthĩ taxes rĩ andũ arĩa mararĩha nĩ milioni 6 harĩ 55 million people a Kenya. Milioni cigana? 6. Milioni 3 informal sector, milioni 3 arĩa employed. Thiĩ ũrore record cia KRA twĩ hamwe. Rĩu rĩ milioni 3 rĩ no mararĩha NHIF, no mararĩha iria ingĩ ciothe, iria ingĩ ciothe, nĩ tondũ gũtikĩrĩ. So what you need to do nĩ kũ expand taxpayers, wambatie Tax base. Tax base ĩnenehe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ndũkagũithie igoti. You tax us, tax us, tax us as much you want, but expand the tax base nĩgetha mũrigo ũhũthe. Karamajong mathiĩ kũhĩta njogu matiũragia tũgakua atĩa, arũme moima na atumia makoima na thutha na ciondo, njogu yagwa tondũ makĩrĩa njogu acio ĩgatemangwo mũtumia agakua kĩrĩa within 3 minutes njogu ĩkĩ ĩ mũciĩ. Tũgayane njogu ĩrĩkũ ĩno? No wĩiga atĩ Kamau nĩwe ũgũkua njogu arĩ wiki, nĩ egũkua na akua bũrũri nĩ waku, nĩ wakua. This is what we are talking about. Ũrĩa Kibaki ekire aingĩra, ambĩrĩirie ũhoro wa bank gwĩkĩra mbeca nĩgetha andũ mathiĩ magakombe, na wathiĩ harĩa 4 ways harĩa Equity yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩ society, ũgakora raini ĩthiũrũkĩte nginya na kũrĩa primary ũrĩa wonaga raini cia gũikia kura. Ũngĩũria mũthuri ũgwĩtwo Ngarĩ ũrĩa waheanaga credit ĩyo, nĩ andũ anini mũno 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 mathiaga gũkomba 500. Aingĩ ao makombaga 500 gũcoka na thĩ, tondũ ũkombire 200 tondũ wohehagia mbembe, ũkombire 200 nĩ gũthũkagia kĩbanda kĩa nyanya, ũkombire 100. Rĩu nawe hĩndĩ ĩrĩa wakomba Kibaki akaruta ndururu yake harĩ ciringi 100, akaruta ndururu yake kana 10 yake. Kenyans othe moya rĩ, that's how economy grew 3%. Rĩu ndũngĩrakũrire atĩ tax base rĩu mũthĩ tũrarĩha over 75% ya andũ aitũ matirarĩha magoti. They are kĩrĩa gĩtagwo beyond the tax net. Aya 25 magũtigara rĩ, now there is nowhere, no aingĩ nĩ kũũrĩra magoti. Wanyita? So na njĩra nguhĩ nĩ tũkwendwo council yaku ya arĩa ĩragũtara economy ĩtige kũrehere economy ya 19th century, makũhe economy ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ. Atari aku andũ arĩa marakũrũgamĩrĩra mawĩra maku marakwĩra mĩtĩ nĩ ĩrakũra kana ndĩrakũra kũrĩa mũtitũ-inĩ, nĩgetha nao ũtigwo na picture, the larger picture ya forest, nao mathiĩ atĩa ũguo. Gatatũ, tũtige gwĩka atĩa kwaria ũhoro wa arĩa versus those, tondũ ĩyo nĩ yagũrĩkire mũno Mount Kenya, tondũ tũkoragwo na ithuĩ no ithuĩ tũkinyĩte handũ ha kũgĩa na kĩrathi, classes. Ũguo no aya angĩ matiagũrire tondũ mationaga ũhoro ũcio, moĩ kabira Gĩkũyũ nĩ gĩtongu, ithuĩ tũrĩ athĩni ũguo. No gwitũ Mount Kenya twagũrire narrative ĩrĩkũ ĩyo? Rĩu twagĩthondeka narrative ĩyo atĩ kũrĩ itonga, kũrĩ andũ aya marĩ Haves and have not. No, you haves and have not, na elite versus us. Elite versus us tondu ni amwe elite ni andu aria mena kanyamu kuria iguru turahota kuhenia raia hindi ya githurano no riu tutigihota kumahenia tondu wa ki warora growth rate ya hindi ya Uhuru 2022 tondu ni last year ya Uhuru growth rate yari mwaka ucio wari hau kabere yari 7.5% ikuringana na World Bank igacoka igoka 4.5% in 2022 ni undu wa COVID tondu COVID ni yagitugura muno no riri thina wa iria twari na economy no ri ni distribution tondu how much of this is shared wealth tondu wakorwo ni Safaricom ira contribute this 75% ri iroka atia uguo kiuria kiria twendaga ku address ni distribution na nikio thirikari yagire power yagire popularity Kenya Kwanza tondu kiria giukire meciria-ini maitu ni uhoro wa distribution ya economy wa the employment rate hindi ya Uhuru 22% kiria employment rate ya mwaka ucio wa 2022 tugithi guikia kura yari 5.5% umuthi it's hitting ceiling unemployment kwambatira batira wathie kundu gugwitwo taxes tax collection riu tondu tugaragia uhoro wa makumbi matigirwo matari kindu gutiari kindu taxes iria yonganitio hindi ya Uhuru 2022 2020 2021 2022 yari 2.031 trillion dollars iria cioyanĩte yoetwo hindi iyo 2.0131 trillion iria wete iria tuwete kahinda-inĩ gaka ni 2.166 trillion 2022 2023 iria tuwete kwa hiyo ugicoka uge ikumbi ni empty na uwete mbeca iria nyingĩ kũrĩ iria cioetwo last year utakuko harĩ marima mangĩ makumbi kana mbĩa iragĩũka gatagatĩ-inĩ kau tondu angĩkorwo tuoire 2 trillion 2.0 trillion haha twĩna 2.2 trillion mwaka ũyũ ũguo nĩ ciongererekete by 0.2 tokorwo uroya ici uthike irima rĩrĩ rĩa tene na irima rĩu ũrathikana rĩarĩ na cia ciarĩo tondu if not that then you take Uhuru na timu yake tuma prosecute na tuhunanie kuria mbeca matwarire. So I mean it can only be criminality ya kuria mbeca iriku. This is a lot of money by the way. So thaa ici professor ri njuja kanenda tuikirie ri thiri wiha gutiri kiria thiri ni thio ni populism ira tuoire na no yarĩ na Trump no yarĩ na Trump ũgĩthiĩ kũrora kũrĩa America na ndioiga ũguo hũre mũndũ kana njambie mũndũ tũkoiga atĩrĩrĩ siasa cia hĩndĩ ya kĩthurano ikorwo ciĩ siasa cia hĩndĩ ya kĩ ya gĩthurano tondũ ndirĩ ndaria o hĩndĩ ĩngĩ siasa cia hĩndĩ ya gĩthurano ituĩke cia kĩ cia gĩthurano kura ciaingĩra rĩ tũrute wĩra na maheni tũtige tondũ rĩu ndũngĩkĩnjĩra atĩ Uhuru mbeca iria akuire kana hihi iria magithire nacio tondu the implication ni ati ni mathire na mbeca na mundu wa mbere wagiriirwo gukorwo wakorwo kuri mundu wathire na mbeca atwarwo igoti-inĩ tondu mbeca cia thirikari itiumaga itarĩ na signature ungikorwo ni uri warĩhwo ungikorwo ni uri warĩhwo itirĩ handũ ingiuma muthuri urarĩ central governor ona mũcara ndaraheagwo Njoroge ndaraheagwo nĩ mũndũ wa Opus Dei nĩ mũndũ wa mwathani utangĩtĩkĩria ũiyo na nduru ndukiri mwena ũcio wa economy in fact tũramũhũra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tondũ biacara nĩyendaga tũ deals na ndarareka kũgĩe na tũ deals rĩu ndangĩtĩkĩra ciginece cia mũthemba ũrĩkũ. Ndĩrenda kuoya mũndũ gwĩtwo Evans Asiba o tũgĩthiaga na mbere tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru twaranĩrie na mwandĩki wa mohoro mũndũ gwĩtwo Evans Asiba ũrĩa nake athiĩte na mbere na gũkorwo akĩaranĩria na andũ mwena ũcio. Evans Asiba, asubuhi njema Evans Asiba, naona nyuma yako kuna pirika pirika zinaendelea, watu wakiwa kazini zao. Sijui kama umezungumza nao ili watatu na wana yapi ya kusema wakingojea mazungumzo ya president. Na Michael Njego aliyosema ni hakika kwamba tupo ni katika kaunti ya Nakuru katika soko hili la Top Market ambapo tutakuwa tukizungumza na wale wafanyabiashara katika soko hili, pengine tuambie matarajio yao ni yapi na kuhusiana na swala nzima la hotuba ya rais ambaye anatarajiwa kuzungumza hii leo pengine mwendo wa alasiri hivi, na tutakuwa tukizungumza nao tuambie pengine wanatarajia nini kusikia kwa kiongozi wa taifa hili na vile vile pia serikali ya Kenya Kwanza kufikia sasa pengine kwao vipi wanavyoihisi. Ukianza tu tu kwa kujitambulisha wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya, rais hii leo atakuwa na hotuba ya taifa kwa pengine mwendo wa saa 8 hivi. Unatarajia kutoka kwake nini, na pengine ukiangalia mtazamo wako serikali ya Kenya Kwanza vipi? Mimi kwa majina na njĩtagwo Elizabeth Wairimu kana nyina Mwangi, ndutaga wĩra Top Market. Nĩ wa mbere nĩ tũraigua mũnene nĩ arathiĩ parliament, kĩndũ kĩa mbere akĩrũgama atũhenirie nĩ ekũrũara mama mboga, na rĩu no tũhinyĩrĩirie nginya nyũmba nĩ tũraremwo nĩ kũrĩa, twagĩte thayũ tondũ nginya ciana ũrarigwo wathũkũma igana ũrerwo ũtinie 10%. Ngũruta atĩa 10% na nowe watwĩrire tũmũthure nĩ tũgũteithĩka. Rĩu atũhinyĩrĩirie ona ngoro itũ nĩ yumĩte harĩ we. Tũkũhoya mũthie parliament atwarĩrĩrie auga mama mboga hakuna kulipa ushuru, areke tũikare na thayũ. Mĩaka yothe tũtũrĩte na ma president a mĩthemba yothe na gũtirĩ president ũrĩa waigua thoko kana mama mboga arĩhio ushuru, no rĩu nĩ atũhinyĩrĩria. Twerirwo kiugo kĩnene mũno na rĩu nĩ hĩndĩ tũrona twerirwo nĩ tũkarĩra na nĩ tũrarĩra. Rĩu tũkũmũhoya mũthie parliament atũrũĩrĩre auge mama mboga hakuna ushuru. Waciarĩra mwana nja gũka maternity ũrĩa ũtangĩruta 10,000 20,000 ndangĩingĩra maternity, ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ tũragĩka? Ma ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa twamũthuraga atũteithie? Aca, nĩ twarega, nĩ atũrũĩrĩre. Wakorwo nĩ mũndũ wa Ngai na nĩwe kiugo gĩake kĩrĩa ehĩtaga nakĩo, ta nĩ atũrũĩrĩre na ithuĩ nĩ tũkũmũkenerera. No akorwo tu ũguo na ithuĩ nĩ tũraigua kũmũikia nja. Pengine ukiangalia mtazamo wako, ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza kufikia sasa hivi, kwa muda ambao mwaka mmoja sasa hivi umeisha na miezi kadhaa wamekuwa serikali, mambo imekuwa vipi kwako? Maisha ni marorite kuma rĩrĩa thirikari ĩyo yarũgamire twecirĩte nĩ gũtũteithia, ndikũrega nĩ twamũthurire no nĩ atũhinyĩrĩirie. Koguo tũkũhoya Kenya Kwanza rĩra maslahi ya mwananchi. Maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ, nĩ tũremetwo nginya nĩ kwĩgarũra, ona ciana itigũkĩrema kũheo irio cikore ciothe barabara. Tũkũhoya tũteithĩrĩrie na atũririkane. Thank you. Tupate sauti nyingine. Pengine weka kijana, leo hii rais anatarajiwa kwamba atakuwa akihutubia taifa kwa bunge la kitaifa mwendo wa alasiri hivi, pengine unatarajia nini kutoka kwake? Pengine lipi unatarajia kusikia? Asante sana. Kwa majina ni Joseph, mimi ni mfanyikazi hapa Top Market. Ningetarajia kwamba rais aweze kuangalia maslahi ya wafanyibiashara wote na Wakenya wote kwa jumla. Kwa maana gharama ya maisha imekuwa juu, watu kujikimu kimaisha imekuwa ni ngumu, hata chakula watu kupata kuweka chakula kwenye meza imekuwa ni ngumu. Ukiangalia yale mambo yote ambayo serikali ya Kenya Kwanza ilituahidi, yote wamefanya kinyume. Kama ni bei ya mafuta yote imepanda juu, ila hali katika nchi zetu kama kule Tanzania, Uganda unapata kwamba bei inazidi kushuka kila siku. Kama ni kodi, kila siku rais akiamka anapandisha kodi kila mara. Kama jana tumepata kwamba kuchukua kitambulisho imetoka shilingi 300 hadi shilingi 1000, ila hali mapato ya mwananchi bado yako chini. Sasa tunataka kumwambia rais, angalia kilio cha wananchi, acha kugandamiza wananchi, angusha bei na gharama ya maisha ili wananchi waweze kujikimu kimaisha. Tupate sauti nyingine. Wewe kama mfanyabiashara hapa, pengine ukiangalia tu kamera pale, tuambie matarajio yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la taarifa ambayo tunasubiria kwamba pengine hotuba ya rais mwendo wa alasiri hivi? Kwanza marĩtwa makwa njĩtagwo Thuo, na ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kwa Kenya nĩ tondũ atĩ president nĩ akũrũgama arĩria Kenya, na nĩ thoni nene mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragĩria akĩhũra campaign. Maũndũ maya mothe hatirĩ ũndũ ona ũmwe ahĩtũkĩtie, maũndũ maya nĩ kũhinyĩrĩria ahinyĩrĩria mwananchi wa thĩ. Na ciugo iria tweragwo tũkerwo twĩcunge mũndũ ũyũ, thaa ici nĩ twanjia gũciona nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ thĩ, kĩrĩa gĩothe tũtarĩhagio ekĩrĩte nĩ kũrĩhio tũrarĩhio. Na ta rĩu thaa ici biacara citũ nĩ tũretigĩrĩte wega, tũgekĩra ũhoro wa till number. Rĩu till number okĩte nginya mama mboga atumia ya thoko haha, mũndũ ũrendia kĩndũ kĩa ciringi 200 atĩ nĩ arĩtinagio tax, atĩ agabuatwo nginya harĩa arenderia. Ũyũ nĩ president ũrĩa tũtetegeire kũmuona nĩ tondũ nĩ kwarĩ na Kenyatta. Kenyatta athiaga ũguo na kimambavu, Moi agĩũka agĩtũtongoria wega, Kibaki agĩtũtongoria wega, Uhuru agĩtũtongoria wega, no ũyũ nĩ aratuĩka dictator kwa mwananchi wa thĩ. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kwaria ũmũthĩ Umuthi ni arore miario aririe haria thutha niguo ahote kurora kiria arera mwananchi wa thi umuthi. Atwirire ahuria biashara aya athi ndagatindanira nao, no thaa ici atigite aya anene ahuria biashara nene aguka guku thi nithuĩ turahũrana mĩcarica guku thi, nithuĩ tũrarũgamĩra thirikari yake guku thi, na turauga atiriri nĩ twĩrĩtwo atiriri thĩinĩ wa ibuku rĩa First Samuel 8:18 atĩ he kahinda gagoka tũkarĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa twacagũrire, na nĩma ũyũ twokĩrire tene atĩ tũmũcagũre na nĩwe ũratũrĩria. Na twauga atĩrĩrĩ thaa ici ĩratũmĩra power ya parliament kũgandamiza andũ aya haha thĩ, na twamĩra oneo parliament Ngai tũkũrĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo no atũigua onao he kahinda ga gũkinya marĩrĩ, na ndagũtũgũra rĩngĩ. Nĩ mwatũgũrire na matigũtũgũra rĩngĩ. Andũ aya nĩ twarĩgana nao, nĩ eke atĩrĩrĩ wega, nĩ mwaka ũmwe mũhetũku, mĩaka ĩno ĩna ĩtigarĩte rĩ, nĩ ecirie mũndũ wa thĩ rĩ, nĩ ecirie atumia na mama mboga na andũ a boda boda rĩ magũikara atĩa, na nĩ tũkũhota kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkwenderea wega, no ahaga ũguo tũkũmũhoera mbere aumio tene. Thank you. Tupate sauti nyingine pengine ya mwisho au ya pili kabla tukamilishe. Hebu tu sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima, matarajio yako kwa hotuba ya rais pengine ifikapo mwendo wa alasiri? Kwa marĩtwa njĩtagwo John Mwangi 35, ndĩ mũruti biacara wa Naikuru. Matanya makwa nĩ ũrĩa rais angĩcoka apunguze maũndũ maya ekereire mĩhaka na agacoka kuongerera igoti. Nĩ tũratanya mũno agũithie magoti maya ekereire, tondũ niĩ ndĩ mũhũri wa biacara wa Naikuru, nyendagia ndĩrendagia ngobia cia mĩtumba, na rĩu kabĩrũ kamwe karagũragwo ciringi 20,000 na thaa ici mbĩrũ ya mũtumba ĩkinyĩte ciringi 40,000. Koguo rĩu wĩra ndĩrathiĩ hingĩte, ngacoka rĩu ngakinya handũ ngaremwo nĩ kũgũra nginya ngobia ta icio cia mĩtumba, ngahota gũthiĩ kũgũra ngobia njerũ. Ngobia njerũ rĩu ta ĩno mũrona nyitĩte haha tũragũraga ciringi 180, thaa ici irendio ciringi 300. Rĩu wĩra wa mũndũ wĩna bamĩrĩ ũmenye wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩguo ũyũ, ndĩna ngobia ithatũ peke yake nĩcio rĩu ndigĩtie, nĩ tondũ ngeretie kũbanga tũbeca tũrĩa tuothe ndĩnatuo tũgathirĩra barabara. Kuma haha Naikuru gũthiĩ Nairobi tũrarĩhaga ciringi 300, thaa ici ngari irarĩhia ciringi 600 gũthiĩ na gũcoka, ndũngĩhota gũthiĩ na gũcoka. Nĩ tũngĩhoya mũthamaki ũyũ twacagũrire ciugo iria watwĩraga rĩrĩa tũtagũikĩirie kura ũgerie mũno gũcibuatĩrĩra, nĩ tondũ nĩ waugĩte nĩ ũkarora mama mboga na mũhũri biacara mũnini, no nĩ tũrona rĩu haha nĩ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ biũ. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda, nyũmba icio ũraka amba ũtigane na nyũmba, ndũngĩakĩra andũ ahũtu nyũmba atĩ tũikare kũu na tũtirĩ tũrahota kũrĩa. Tigana na nyũmba gwaka, amba ũgũithie uchumi nĩgetha tũhote kũrĩa na tũhũne. Mũthamaki nĩ twagũcagũrire, geria kũrora mũno tondũ harĩa tũkinyĩtie tũrona twatwĩkĩrĩte gatarũ ũgatũikia iria-inĩ thĩinĩ tondũ tũtirahota kũrĩa na kũnyua. Sauti ya mwisho, njoo hapa tufunge na wewe pengine tu mwanafunzi, songa kidogo kidogo. Ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie matarajio yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la hotuba rais ifikapo mwendo wa alasiri. Okay, siku ya leo kwa majina naitwa Joseph Kanyanjwa. Mimi nafanya hapo Wakulima Market. Ningesema hivi kwa Wakenya wote ambao walichagua Ruto na ambao hawakumchagua. Kwanza nitasema kwa kiongozi, kwa president wetu William Ruto, mambo ambayo ameishi akituambia, hiyo mambo imeonekana ni mambo si ya kawaida, ni mambo ya uongo. Na mimi nitasema hivi, kama sasa Wakenya wameekelewa gharama kubwa ya maisha, kama baa kuchukua birth certificate imekuwa ni bei kali sana. Wakenya wanaumia, uchumi umekuwa iko juu, pesa hakuna. Sasa mimi ningeomba hivi, hii serikali imekuwa na uongo mingi kwa Wakenya. Imewadanganya Wakenya kwa hiyo mwaka 1.5. Ningeomba tu hivi, siku ya leo anaenda kutoa hotuba. Na hiyo hotuba ambayo anaenda kutoa ni hotuba ambao Wakenya wamejionea wenyewe hata bila kuambiwa. Wameona kuna kitu ambao serikali imefanya. Ningeomba hivi, wacha leo waende wajidhihirishe, waongee mambo ya ukweli, mambo ya kusaidia Mkenya. Sababu Mkenya amekuwa akiwekewa gharama ya juu ya maisha. Kila pahali ni taxation. Sasa sisi tunajiuliza aje, tulichagua president ama tuchagua tax collector? Ningeomba hivi, sisi kama Wakenya, pale ambao tuko Wakenya wanaumia kwa uchungu sana. Ningeomba kwa Kenya wote kwa jumla wajishikilie na waombe Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ndio ametushikilia sasa. Sasa tumekuja kuona tuwezi tegemea serikali. Tutategemea tu Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye tufike hapa. Ningeomba Kenya wote na tukue pamoja na tuungane na Mwenyezi Mungu tumweke mbele. Asante. Sauti ya mwisho ya mama, pengine sijui kama utazungumza kwa sekunda au dakika moja. Njoo hapa tu hapo ulipo. Tuambie, ukianza kwa kutaja majina, tuambie matarajio yako ni yapi kuhusiana na swala nzima ya hotuba rais hii leo. Kwa majina ni Grace Okoba, na ningeweza kuambia president wetu ya kwamba jinsi alivyoongea akiomba kura sivyo anavyoendelea, kwa sababu aliomba kura vyema, akatuahidi sisi wanabiashara tutafaidika, lakini badala ya kufaidika ndio tunazidi kufinyiliwa. Tunapoangalia jinsi maisha inatupeleka, hata kuingisha unga kilo 1 kwa nyumba imekuwa ni gharama kwa mama, ambapo sasa imefika mahali hao ndio walienda kujifaidi kuliko kufaidi mwananchi. Ajaribu kukumbuka wananchi na ile ahadi aliweza kutoa kwa ajili ya sisi, akumbuke hiyo ahadi na aweze kutimiza, kwa sababu tunaumia. Kama ni kwa gari transport tunaumia, unga tunaumia, supermarket ukifika vitu zimerise kuliko vile kunatakikana. Jana nilisikia kwa TV ikitangazwa ya kwamba katika kitambulisho ikipotea tutakuwa tukilipia shilingi 2000. Tangu lini kitambulisho ishawahi lipiwa mwananchi akienda kuchukua? Ruto, fikiria hiyo maneno na uweze kurekebisha. Mwana Wilibaro mwenye ulisema wewe ni president wa Wilibaro na mama mboga. Mama mboga wamefunga biashara, wameenda kukaa katika nyumba. Watakula nyumba ama watakula nini? Anza kutafuta jinsi utaweza kuponya wanabiashara, kwa sababu tumefika mwisho Ruto. Na ukiwa mahali huko, fikiria ya kwamba tunaumia. Angalia watu wamefunga kazi, wamekaa kwa nyumba. Ni wapi watapata unga kama wawezi enda kufanya kazi? Wewe ulivyoahidi mwananchi, wacha kusafiri. Kaa ndani ya nchi yako, fanya kazi. Vile ulisema we ni mtenda kazi, fanya kazi, wacha kutumia ndege kwa kusafiri kwa ajili ya mafuta, sisi ndio tutalipia. Haya basi, kwa ajili ya muda pengine tutakuwa na mahojiano zaidi hayo, lakini wapo tutapata muda basi tutakuwa tukirejea bado kupata tu maoni ya wakazi wa Nakuru, tuambie mambo yapi wanayotarajia kuhusiana na swala nzima la hotuba rais ifikapo mwendo wa alasiri hii leo akiwa katika bunge la kitaifa. Lakini tunapoondoka katika kaunti hii ya Nakuru, basi tutaelekea mapumzikoni, na tutakaporudi mwenzangu Michael Jenga atakuwa mwenye kuendelesha mazungumzo haya leo. Mimi Evans Asiba, twende mapumzikoni basi. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Yes. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa. Asante. Kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand road. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa gatano tariki 10 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Ndoiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discount ũtangĩtigithia. Rĩu nĩwagĩire nginya attitude, wĩna attitude nginya cia slay queen. I'm sorry, kana ihu wĩna rĩo? Oh, pole, mwana waku ndarenda wa Njoroge. Yes, leo nakula nyama choma leo. Na mnajua nini? Napikiwa na my single brother. Angĩkorwo ng'ombe ĩno nĩ ũrona Sunday ndũrĩhotaga kũmĩtuĩra rĩ, kaba ũkaumaga nayo ũkamĩohora, ũgathiĩ nayo kanitha ũkamĩoha hau ĩrĩage nyeki ĩyo ĩkũnja. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakorwo twauma kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na aikari a Naikuru nĩ meitũrũra piũ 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 njamba ya wĩra metereire ndũmĩrĩri ya president mathaa ma mĩaraho agĩkĩheana state of the nation bũrũri wĩha njamba ya wĩra. Na tũgakĩririkania kiugo very unpopular, tũkaremember tũkariminda acio na nĩkĩo kũgĩa mũthenya wa gĩthurano. Rĩu marakara macio ikare namo oro ũguo nginya 2027 tondũ rĩu ndũngĩũkĩka njenga. Ũgaikia kura 8.4 million mateumĩrire maikarire mĩciĩ marĩ na mabataro mangĩ mao. Rĩu acio nao kwanja matikanari 8.4 arĩa mataumĩrire gũikia kura. Na rĩu nĩguo kũrathiĩ. Rĩu rĩ he kaũndũ kagwetwo nĩ andũ amwe hau ĩ, na tondũ nĩnjũĩ mathaa maitũ mathiĩte ũgũthiĩ rĩ, harĩ ngathĩti ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ mipango ya serikali ya kunywa maji nĩ Taifa Leo na highlightĩte maũndũ mamwe ndaigua mũndũ auga harĩa, no reke ithuĩ reke twĩkĩre meciria tũtarĩ na emotions. One makauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ KRA rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, wa mbere gũtirĩ thogora nĩ wega gũteithia andũ atĩrĩrĩ thogora ndũrahaica tondũ gũtirĩ na maguta, maguta mekuo kwa ũingĩ. No gũgatuĩka atĩrĩ KRA ndĩrahota kuona igoti nĩ tondũ wa consumption. Maguta marĩa uptake, maguta marĩa meciragia ona marĩ ma government to government ona mekuo rĩ andũ matiranyua. Twĩna njenga rĩ, rĩu ndĩrathekagia njenga mũthenya ũmwe nĩ ndĩramenyire gaceketa gakwa no gathiĩ 50 kilometers kangĩakia tawa. Iria ndawa itawa yaku nĩ nene nĩ njũĩ no ĩthiĩ igana. Ingĩakia itawa haha rĩ no hote gũthiĩ 50 kilometers. Ndĩramenyire rĩu njenga tondũ ũrekĩra tũmaguta ũgacoka itawa-inĩ rĩũkire ũkaria ĩka rĩrĩ rĩauma nako. Koguo gũgatuĩka atĩ ũcio nĩ thĩna ũmwe. Maguta nĩ maingĩ. He handũ ndĩrathire njenga twĩna mũthuri ndagĩtarĩ mũrata wakwa araikarire twaikarire ndagĩka 20 Hatarĩ na ngari ĩratonya, no nduthi igĩrĩ irokire betũrũ ng'ima mbeca ya namba igĩrĩ. Ũguo aigua gweta andũ njengari nĩ marĩkĩtie kwehera kũrĩ ona Mpesa ona Paybill. He mũndũ wendagia indo ndĩronire ethete mũirĩtu ũngĩ akamwĩra atĩ taingũra ka Mpesa harĩa nguonia thoko. Rĩu athiĩ kũgũra kĩndũ gĩake akweta ũthiĩ ũrute mbia harĩa baribari ũndehere, koguo akeheria. Nĩ kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Mpesa na Paybill ciothe, kwĩna andũ njenga makĩria ma andũ 6,000 meherete harĩ soko la hisa, Nairobi Stock Exchange. Nairobi Stock Exchange. Chini ya mwaka mmoja, ya mwaka ũmwe. Twenda kũmateithia nĩguo president akĩ address andũ rĩ, maya nĩ maũndũ andũ maragithia harĩ arĩa mena rĩu rĩu haha nĩ kweheria ngoro, no na arĩa mena meciria maigananu rĩ, maũndũ marĩa metereire. Ĩngĩ nĩ rĩrĩ, njenga, makambuni rĩ, federation ya aruti a wĩra nĩ ĩrĩga gũtara private sector, makamera ĩkai ũguo ĩ, to magoti nĩ maingĩhire rĩ, eheriai andũ kuma kũrĩ permanent and pensionable, mũmekĩre thĩinĩ wa contract. Ũkerwo angĩkorwo nĩhagwo 100,000 njenga, ũkerwo no andĩka marũa haha uge nĩ wetĩkĩra, no nĩ ndĩkũrĩhaga baribari. Rĩu andũ mararĩhwo rĩrĩ njenga 15th na mũico akaga kũrĩhio, akaga kũrengwo PAYE na other statutory deductions, na mũndũ akona atĩrĩrĩ, anga nĩ kaba wega ĩ, tondũ handũ ha kũrengwo ta wakorwo nĩ 100,000 30% nĩ ngũnengerwo ci ciakwa ngaikara nacio. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, this what you are saying, economy stupid, ndagĩtarĩ. Nĩguo njugire atĩrĩrĩ. Ĩ tondũ maya nĩ maũndũ nĩ magwetwo no ngatuma na ikuru. Live TV nĩ very interesting tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩ accuse atĩ nĩ akũbangĩte andũ, nĩ ũkũmobilizĩte in quotes, nĩguo tũkiuga, nĩguo andũ president makiuga nĩ mamobilize. They are giving feedback ũrĩa economy kana mũtũrĩre ũhana. Nĩ tugire kĩrĩa gĩatũmire thirikari ya KK ĩthurwo nĩ atĩ the promise yarĩ the economy. Andũ nĩ na no metĩkĩtie, na nĩkĩo rĩu makiuga president akĩaria ũmũthĩ rĩ, akorwo na mũbango ũkũnyihanyihia marũrũ macio, na ngeciria probably nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo Marshall Plan ya kũrora the economy. Ũngĩrora ngathĩti ũrĩa ĩraugĩte atĩ o ũrĩa tũkuga atĩ economy nĩ ĩra contract. One, KRA ndĩrongania mbeca nyingĩ kuma kũrĩ maguta tondũ andũ matiranyua maguta. Number two, ũngĩtia igoti na hinya, andũ nao nĩ magĩaga na ũndũ wa kũrĩũrĩra, na to gũkũ, to Kenya, globally. Nĩ thĩ yothe. Nĩ thĩ yothe. Kwĩragwo Kuma o hĩndĩ ya kwĩragwo Zakayo. Gũtirĩ mũndũ wendete kũrĩha igoti. So ũrĩa gwĩkagwo nĩ kũmũmotivate na kũmonia mbeca ciake harĩa ciathiĩ na atĩa ireka. Koguo nĩkĩo ũrakora mũndũ arĩ na till number rĩ, nĩ amĩeheria nayo transaction ĩgatuĩka expensive, tondũ no mũhaka ũgĩtũme, tondũ kinya gũtũma mbeca na kũruta nĩ koragwo kuongereire. Koguo no mũhaka thirikari kana the strategy, na nĩ tugire no mũhaka marore the implementation ya the promise ũrĩa ĩgwĩkwo nĩgetha maũndũ macio mothe mwananchi wa kawaida arauga marorwo. Otherwise, na nĩ ngugĩte maybe off camera atĩ 2027 nĩ ĩra shape up into a economic contestation, kana maũndũ marĩa magakorwo 2027 nĩ gakorwo ũhoro wa economy na probably taxation. Rita rĩa mbere. Nĩtuonaga ngwĩciria bũrũri witũ nĩ ũkũrĩte mũno. Nĩ tuonaga CNN tũkĩaria ũhoro wa ciaca cia the other jurisdiction, the US, the UK. Ũhoro wa tax cuts. Taxation 2027, kĩrĩa gĩatũma mũndũ athurwo kana age gũthurwo nĩ ũrĩa tũkadeal na the question ya cost of living na taxation. As an economic expert, no ndore yuge ũngĩrora the fundamental, the macro fundamental factors iria iratũma economy itũ ĩthiĩ ũrĩa ĩrathiĩ, gũtirĩ ũndũ ũroneka ta tũkũgĩa na big shift. Wa mbere, the interest rate America ndĩrona igĩthiĩ to the flat 2% kũrĩa irarĩ, probably ciahota kũ maintain FedEx, yahota kũ maintain hau. Koguo dora ĩgũkorwo ĩrĩ still elevated. Nĩ tũrathiĩ El Nino, tũrathiĩ bei ya maguta nĩ maragwa, na ithuĩ as a country no mwaka tũrore our the micro fundamentals, nĩkĩ tũngĩka nĩgetha maguta magwe, kana magwa na kũrĩa rĩ, how do we transfer the benefit? Ũngĩrora akorwo nĩ thogora wa mbembe, twĩrenda imera ta ingĩ ta 4 nĩgetha tũgĩe tũtuĩke sufficient. Imera 4 nĩ mĩaka ta ĩngĩ 4. Koguo ũraria ũhoro wa 2027. So tũgĩkinya 2027 nĩ tũgakorwo tũkiuma iniũrũ rĩgakorwo rĩkiuma maĩ-inĩ from the deep end, eh? Tondũ mĩaka ũngĩthiĩ 2020, ũtigagĩthiĩ 2024 njega, 2025, 2026 igakorwo ĩrĩ ciaca cia gũthurana na economy ndĩrete inegene. Koguo probably 2026 economy no ĩthiĩ slow. Quarter ĩrĩkũ, first or third quarter? The third quarter 2026 we nĩyo tũgakĩambĩrĩria. Koguo rĩu twerekeire gĩthurano. No tuga tu economy 2026 no to slow down to tugakorwo twĩna mwaka ũmwe. Koguo thirikari actually ĩna mĩaka 2 ya gũ turn around the noise. 24 to 2025. 24 20, 2024 2025. Koguo ona inĩ no nyende nĩ nguona I'll be listening in ũrĩa president akũhandle maũndũ marĩa, na nĩ mwananchi wa kawaida areka diagnosis, akauga this is a promise against the reality. Nĩguo kugaga 2027 we might have a revolution at the poll station, ĩkadrivewo nĩ ũrĩa tũgakorwo thirikari ĩkĩte ũhoro wa the cost of living na maybe the factor ya taxation, tondũ rĩrĩa wambĩria the middle class, kaingĩ nĩ tugaga middle class, professor nĩyo nĩwe the political scientist, rĩmwe middle class nĩ ĩkoragwo ĩrĩ it mellows down harĩ ũhoro wa siasa. However, noise ĩrĩa nene ĩranegenwo rĩu rĩ nĩ middle class, tondũ ũrĩa harĩa thĩ nĩ amenyerire, ũrĩa harĩa thĩ nĩ amenyerete gũ survive, but now the shoe is now the pinching the middle class, tondũ kaingĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, economy ĩgĩkũra rĩ, tũthiaga arĩa mararĩ middle class tũthiaga upper middle class, na arĩa marĩ na harĩa thĩ rĩ magoka middle class. Class. Twacoka tũkagĩa na karĩa kangĩ tugaga the lower middle class, nĩ mũndũ ũrahota maũndũ make comfortably. Rĩu twagĩthiĩ the bottom of the pyramid. However, now when the economy contracts, tukaga the upper middle class ndĩnathiĩ naho igũrũ, the lower middle class maga straight back to the bottom of the pyramid, now middle class iga stagnate. Koguo tugakorwo na army an army of cluster economy iranegena na twega. Koguo nĩ ngũrũthĩrĩria tuone how. No, the most important thing nĩ ngũcokera rĩngĩ the implementation. No mwaka andũ arĩa mahetwo mawĩra, o ta ũrĩa professor Kagwanja augire, ma understand, magĩe na DNA na mamenye bottom up nĩ kuga atĩa na nĩ strategy irĩkũ cibataire gwĩkĩrwo nĩgetha, tondũ the interpretation ĩrĩa ĩkuo rĩu ya the model ti njega, ti njega. Koguo no mwaka tutikire thirikari mawĩra ma thirikari harĩ mũndũ ũtũragia ndagĩtarĩ na professor Kawanja mwagĩte gũthiĩ gũtara thirikari nĩkĩ? Mawĩra ma thirikari mũndũ ũragia. Nĩkũ you are invited. Ona ũngĩtwara CV ciaku, ona ũngĩkorwo thomete to the high heavens, nĩ kũringana na kwenda kwa mũndũ. Koguo nĩkĩo tũkoragwo gũkũ nĩgetha rĩrĩ tũmahe critic, na rĩmwe mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ kaĩ wahũra thirikari. Harĩ movie ĩtagwo atĩrĩrĩ, Njenga, Face Off. Face Off, eh. Ĩrĩa mũndũ arutagwo ũthiũ ũgekĩrwo rĩngĩ. Ya John Travolta na Nicolas no Cage. Tondũ no ateithagia rĩ, ndwagĩrĩire na kĩndũ gĩtagwo mind off, brains off, ũrĩa o ndagĩtarĩ gaci ũrĩa wateithagia. Koguo rĩ no ũrona no kaheana critic. Koguo mũndũ aka expect atĩrĩrĩ, professor Kagwanja ũka haha, ndagĩtarĩ ũka haha rĩ, akũina rwĩmbo rũrĩa arenda kũigua. What we do nĩ kũheana a positive objective critic nĩgetha tũcenjie tũthiĩ wega, tondũ o ũrĩa nayo uchumi ona ingũraga maguta o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona ũrĩ mũgĩ. However, last, no mwaka tũrore the communication strategy ya thirikari, the political speak. Kahinda-inĩ gaka andũ marenda kũheo hope, especially kũrĩ andũ a thirikari, the senior executives kuma CS. CS ndagokĩre kĩroko atwĩre rũciũ nĩ ũndũ wa kaũndũ karahanĩkire na kũrĩa tũkũgũra maguta 300, nake ũngĩ oke uge aca tiguo, tũthiĩ airport tuge nĩ tũrahe igoti, tũtirarĩha igoti. I think no mwaka the communication strategy ya thirikari ĩmenye rĩu kĩrĩa kĩrendia mũno na mũndũ ũrĩa hihi ũkĩaragia na nĩ kĩndũ gĩtagwo hope. Twaga kũhe andũ hope, then tũkĩ expect a revolution at the poll, tondũ the way we communicate na andũ nĩ magĩaga na their communication magakira makauga fine, o tũguo igua kũrĩa Naikuru makiuga no sawa ikarani, however we need 1 2 3 4 maũndũ macenjie, and it is possible if we implement the right strategies. Ndero tũrĩkĩrie hau. Kiugo oro kĩmwe tu, world new order, na kwenda kũririkania atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrona nginya ng'enda-inĩ andũ makĩaria makĩnegena gũtirĩ na gĩthurano Dithemba, gĩthurano gĩa 2027 wenana, koguo marakara macio wĩnamo ũikarĩre, nĩwona tũikarĩire gĩtĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩũka kũririkania andũ atĩ gĩthurano gĩũkaga ũgekĩra thirikari gĩtĩ-inĩ mĩaka 5. Prof, tũgĩte tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩna kahinda tondũ mĩaka ĩrĩ oho mbere matuĩke consistent, tũtige kwaria na mĩena ĩrĩ ya kanua, speaking from both sides of the mouth, atĩ ũroiga ũũ no ũkoiga ũũ, double speak. Wa kerĩ, kahinda ga kũheana promises nĩ gathiru tondũ gũtirĩ gĩthurano kĩrĩ kuo, twĩrwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Wa gatatũ, tũraria ũhoro wa gweterera 2027, mũtikariganĩrwo nĩ twathiĩ na revolution haha tondũ tũraumire Raila, tondũ nĩwe ũratwĩtaga maandamano. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa raia, tiga Raila, raia ĩrĩtana maandamano nĩ kĩarũmanwo. Ũrore Sudan na ũrore kũrĩa kũngĩ, icio nĩcio ĩtagwo revolution. Ũguo nĩgetha tũ save bũrũri witũ, tũcoke to the drawing board, tuge atĩ tũkwaria ũma, tũkũheana ũhoro waiguĩkana, tũtikũheana ciĩranĩro itarakinya, na nĩ tũkũrora mathĩna marĩa marĩ na bũrũri kĩ witũ, na twĩna kahinda ga gwĩka maũndũ marĩkũ. Thank you tuma na professor. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Professor Peter Kagwanja, Africa Policy Institute adjunct professor thĩinĩ wa University ya Nairobi, Dr. Stephen Gachie, no ũraria kũrĩa kwa IMF na yarĩ kĩ tũrũrĩte mũno IMF, UNDP, East Africa Community, na Tangaza University, nĩ tũmaheaga ũhoro, nĩ na tuge engine check, na twakinya handũ hangĩ njenga tondũ nao andũ mararĩhio igoti, ona ithuĩ tũkwambia gũkũrĩhagia gũtũthikĩrĩria, tondũ ũgĩ to nĩ ũramũteithia mũno, nĩ tũmũteithĩtie mũno mĩaka mĩingĩ. Nĩ thirikari ĩkũrĩhia? Aca, na ithuĩ tũrĩhie mũndũ. Hwainĩ nĩ tũgũkorwo kũrĩa thĩinĩ wa redio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6. Njenga tũgũkorwo na mami mwega hwainĩ ũmũthĩ, one of the commissioners thĩinĩ wa parliament, state of the nation address yao, tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mami mwega tatwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mwĩrire andũ, ũguo president auga nĩ atĩa. Hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera. Kiugo kĩa ũmũthĩ, Habakuku 3:17 atĩrĩrĩ, ona mũkũyũ ũngĩaga kũruta kĩro, nao mĩthabibũ yage thabibũ, naguo mũtamaiyũ wage maciaro, nao mĩgũnda yage irio, ona kũngĩaga ng'ondu gĩcegũ na kwage ng'ombe ciugũ-rĩ, niĩ no ndĩrĩkenagĩra Jehova, njanjamũkage nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Okay. Rũciũ wĩna rũciũ ndĩna athuri, tũgakorwo na Karanja Mwangi o tũgĩkindĩra mũno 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 kĩrĩra gĩkĩ gitũ mũno makĩria tũgĩthiĩ kũhana ta tũgũtiriha ũhoro ũyũ wa irua. Iganda nyingĩ kuma Saturday ĩno ĩroka na Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩguo ihĩĩ igakorwo igĩtwarwo iganda, koguo nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maya na mangĩ maingĩ. Tũtanarĩkia rĩ, he ndathiĩte kũnyua cai o mĩkawa, tũtikĩ tũrathiĩ tũragĩthiĩ karũma indo tũrĩ o haraihu, koguo ndathiĩte handũ njengaĩ He mũirĩtu ũgũthikagĩrĩria mũno atananyenderia gacai rĩ akĩnjĩra ũgeithie Njenga mũno mwĩre nĩtũthikagĩrĩria kĩbindi gĩake kĩa Friday atĩ kwĩ hĩndĩ mwaragia ũhoro wa hinya wa marĩtwa. Koguo akĩndũma kũrĩ we tondũ nĩnjũĩ nĩ arathikĩrĩria na ndikwenda amene. Atĩ kwĩ hĩndĩ mwaragia hinya wa marĩtwa akĩnjĩra we etagwo Nyambura. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta thiĩ ũrie Njenga na athuri anga ngwĩciria anga nĩ Wachira wa Kĩboi na Karanja atĩ ngwĩgĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ Nyambura tondũ ukaga atĩrĩrĩ kwao Nyambura rĩ anga nĩ ĩroneka ta ĩrĩ na mathĩna. Rĩu akĩnjĩra rĩu ndagĩkinyia kĩ akĩnjĩra ta thiĩ wĩre Njenga njĩtagwo Nyambura ngũthondeka maũndũ makwa atĩa kwĩgĩra tũkaciarĩrĩria mũthenya wa rũciũ Tuthiĩ na inyuĩ Roitoktok tũkahande mĩtĩ. Tũkahande mĩtĩ. Ndĩrona nĩ Margaret wa Njohi. Okay. Very nice. Yeah, yeah. Sasa, thank you. Asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mwageithio nĩ Pastor Paul Kuria kũrĩa gwitũ tũmwĩtaga Kuria rũrĩmĩ nĩ atũmũgeithia sana sana sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũrehera ndũmĩrĩri ya president kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo parliament kana cikaro cia bunge no kumanagia na rĩu ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Gathoni etarĩ mũno gũtwĩra nĩ atĩa kũhana nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩaranĩria na reporters aitũ kuma kũrĩa guothe marĩ. Gathoni nĩkĩo tũharĩrĩirie? Nĩ maingĩ tũharĩirie mwĩroreri witũ Njenga na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũthathaũra maũndũ matiganĩte marĩa meranĩirwo marĩa mahingĩtio ũndũ ũmwe na marĩa mwĩroreri arerĩgĩrĩra kuma kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũmũhe matemo ma mohoro arĩ mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ mwĩroreri niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia na tũkwambĩrĩria na riboti ĩgiĩ kũhonokio kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Na o rĩngĩ gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nĩ ahonoketio nĩ bunge ya Senate kumana na itua rĩa MCA bunge-inĩ ya Meru rĩa kũmũikia nja. Itua-inĩ rĩa ũtukũ wa mũthenya wa Jumatano Speaker wa Senate Amason Kingi augĩte kwaga kũiguanĩra ũikia-inĩ wa kura harĩ mahĩtia 7 marĩa gavana ũyũ arathitangĩirwo kuonanĩtie atĩ matiguanĩire na itua rĩa kũhagũrwo gwake. I want to tell this house and convince them enough that Meru has issues, has problems. And also, Mr. Speaker, when we see clips print in vernacular, I also wanted to actually challenge also that process of executing these witnesses. When a clip is printed in vernacular, some are not audible, and then what is translated might not be what was said. So what do we have to say that this clip is very articulate? So, Mr. Speaker, what I want to request my colleagues here, as we make this decision, look to all the counts. Let us not bring down to only one issue about women. What I prescribed earlier in my moving notes, that either way, whether we save Governor Kawira or whether we impeach her, Meru people will still need the guidance of this house, because there are no easy way out of the current situation. The failure that exists in Meru is far and beyond either saving or impeaching a particular governor. Mr. Speaker, sir, I sat down here, and to be honest with you, when I watched those videos, something came to my mind. And I said, you know what? That conference of 1885 in Berlin Conference was ill-advised. The British should have just left us with our uncouth and civilized behaviors. To see a honorable member, someone who calls himself a honorable member, walking across the streets of our civilized nation, what we call civilized, and saying that certain weapons or certain tools should be used to be able to punish a woman. It's uncouth and uncivilized, and shame on them. Mr. Speaker, sir, I have gone through the 7 allegations, and none of them, Mr. Speaker, sir, has been substantiated. We are being introduced, we are being invited, Mr. Speaker, sir, to get into a conflict. Section 33(7) of the County Governments Act provide as follows. If a majority of all members of the Senate vote to uphold any impeachment charge, the governor shall cease to hold office. Honorable Senators, the result of the division indicate that the Senate has not upheld any of the impeachment charges. Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(8) of the County Governments Act, and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County. And the Governor accordingly continues to hold office. Kwa gĩkundi kĩa andũ ethĩ nĩ kĩgunĩkĩte na ciĩbarũa tabarĩra-inĩ ya thirikari ya waki wa nyũmba nyihie thogora. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kwĩna mwako wa nyũmba 1050 ũrĩa warugũririo nĩ President William Ruto mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia thirikari ũbatiĩ gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Anake na iretu aria twetaga yuthi maihwire guku no no wira mararuta koguo to kiria to nyumba turaka ati nyumba cia mahiga muno muno ni nyamu ici twetaga ecosystems tondu niguo nyumba igiakwo he maundu maingi muno namo makoragwo magikika niguo koragwo na andu mara supply mahiga maya aria mekware kuri aria mararugira andu aya irio iria mararia hindi iyo muma haha ni muona thaa-ini cia lunch ni muona andu makiuma haha nja magithie kuria. Koguo hena matereba ma marori maya maria maratwarithia marori maya hena maundu maingi muno marahanĩka na macio mothe nĩmo maundu marĩa tũrakorwo tũkiuga atĩ to nyũmba tũraka amu nĩ mawĩra maratuĩka available to the Kenyan citizens. Kũngĩ nakuo ahuri a mĩtĩ kuma itũra rĩa Njorua Laikipia ya ithũĩro nĩ mendekithĩtie njĩra iria marauga nĩ njagĩrĩru cia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakinyanĩria itanya rĩaguo rĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032. Magĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiya tuta ciao cia mĩngũrwa, arĩmi aya maugĩte to kũhanda mĩtĩ tu, ũtungati wayo nĩ wa bata gũtigĩrĩra nĩ yakũra wega nĩguo kũgirĩrĩria gwĩcokera gwa ciĩko cia honge cia thirikari iria ciana handa mĩtĩ no ĩkoma thutha wa ihinda inini nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyererwo. Tondu ota mutugo nĩ tũtũraga tũhandaga o mwaka ũrĩa ũcoka ũgatuĩka wĩra wa tũhũ tondu thirikari nĩ yatũteanĩirie ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ithuĩ tũngĩhota kũbuatĩrĩra mĩtĩ wona handwo nĩgetha ĩgatuĩka ya gũtũteithia gũkĩra twahanda ĩgacoka ĩkoma ĩgacoka ĩkaga gũtũteithia. Tũrutĩte wĩra mũnene rĩu twĩna natharĩ twĩna andũ me gũkũ mena mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩngĩhota gũtũteithia gĩthaka kĩu kĩa Rariaki. Na nĩ tũhandĩte natharĩ twĩna mĩtĩ makĩria ma 100,000 na mĩtĩ ĩno nĩ mĩkũrũ rĩu na rĩu kũraura ũguo rĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũmĩhanda mĩgũnda-inĩ kana gũthondeka forest. Nĩ ũndeithagia mũno tondũ ndikoragwo ngĩũrũra, ndikoragwo ndĩ idle. Menya waikara idle ũguo nĩguo hakiri ciũraga mũno nyingĩ. Ũguo nĩ ndeithagia mũno, nyingĩ nĩ heaga andũ amwe na wĩra, ingĩ wĩra waingĩha mũno nĩ ndĩmaheaga kawĩra. Ũguo nona nĩ tũrateithania tũrĩ othe. Thirikari kana o andũ kĩũmbe kana any organization moke matũgũrĩre mĩtĩ ĩno nĩgetha rĩtana rĩa thirikari rĩa gũkinyia mĩtĩ ĩyo birioni kana mirioni cigana ũna moke matũgũrĩre nĩgetha ĩdistributwo kũrĩ andũ mahote kũhanda nginya arĩa me mataũni-inĩ. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ arũgamĩtie waki wa nyũmba ĩmwe mwena wa Westlands akiuga waki ũcio nĩ ũhingĩrĩirie njĩra ya maĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaraho thibitarĩ-inĩ wa General Mathenge hamwe na ũthũkangia wa barabara iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura. Oho Gavana Sakaja augĩte nĩ ambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi arĩa marekereirie waki ũcio ũthiĩ na mbere akiuga othe arĩa makuruhanĩte nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Wanajenga nyumba na tulimwambia hapo April kwa sababu wameziba njia ya maji. Tuliwaambia warekebishe ile approval ilipatianwa, ilikuwa na njia ya maji kupita kuenda hadi the main drain na wakakataa. I have issued instructions that developer and architects and that team be arrested immediately. That construction has been stopped until they comply with the law. because wanaharibia watu wengi sana magari, wanaharibu barabara yetu just because of one person having impunity. Na tumewaomba msamaha, engineers wetu wanafanya kazi kuhakikisha hiyo maji itembee, lakini nimefurahi sio maeneo mengi ambayo wamepata hayo madhara. Na kuo mwena wa Kajiado andu matanyihiire 300 kuma matura ma gicigo kia ubunge gia Kajiado ya rugongo ni magunĩkĩte na kothi ya ũtwarithia wa ngari ĩrĩa marĩhĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura NGCDF na magathoma ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya rugongo Onesmus Gogoyo, ciringi mirioni 3.5 nĩcio ihũthĩkĩte, akiuga arĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra andũ 2500 kuma gĩcigo kĩu nĩ mamũkĩra mathomo maya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rugongo Hussein Gura augĩte o kiumia nĩ kwandĩkithagio macira 3 ma mĩtino ya barabara ĩrĩa rĩmwe ĩcũngagĩrĩria ikuũ, akiuga kothi ĩno nĩ ĩgũteithia matereba kũhũthĩra barabara wega. Gari. Tumefikisha watu 241 siku ya leo, lakini kabla program iishe wakifanya mitihani watakuwa watu 300. Tumetumia 3.5 million kutoka kwa NGCDF. Hiyo ni pesa ya serikali, and we can account for every shilling kwa sababu it takes about 10,000 kutrain mtu mmoja. Yeye anajilipia tu shilingi 1,000, na hii 1,000 ni yake kupata license, lakini kufanya mitihani, kusomeshwa, kuendesha gari, the many trips watafanya inagharamiwa na sisi kama NGCDF, na hakuna gharama ingine. Hiyo moja ya license 1000 ndio wanajilipia, na tulifanya vizuri kwamba tukaambia mtu anajilipia kabla kuingia kwa shule ndio iwe rahisi, tusilipe pesa kwa shule alafu kisha mwishowe tukuje tupoteze. Ndingirahotire kwirihira tondu no ndirathomithia ciana ingĩ, no ndĩrehe irio, koguo ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na ũrandeithia. Kwa hii area yetu ya Kajiado North tunakuanga na ajali mingi, haswa kwa hii watu ya bodaboda. Tunakuwa na at least cases kama 3 zinakuwa reported kila siku, na tunakosanga uhai at least ya mtu moja kila wiki. Na kwa sasa vile tunaendelea maneno ya hii masherehe, tunahimiza kabisa wawe waangalifu kabisa. Driving schools, I call upon you to come together with the NTSA, the regulator, and the county leaders. We bring out this one to our people. Kũngena kuo timu ya Kenya ya airĩtu arĩa matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩ ĩrohire thabarĩ hwaĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon kũrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũthaka ngucanio ya kũmatha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup na timu ya Cameroon. Airĩtu a Kenya megatĩire tigiti wa gũthaka na Cameroon thutha wa kũhota timu ya Angola raũndi-inĩ ya mbere. Coach Beldin Odemba etĩte athaki 23 arĩa maraohire thabarĩ na arĩa mena gĩbarũa gĩa kũmenyana na Cameroon ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩgathakwo mũthĩ wa Jumamothi. Mwiroreri macio no mamwe ma maria turathie na mbere gukuhariria metha-ini itu ya mohoro, no tukwamba gwikirira gaturumo hau, no ndugathie haraihu tondu thutha wa ndagika cigana ona ni turacokereria haha na mundu gwitwo JM Waiganjo uria ni wakiri anakorwo ari mubunge wa kuria gicigo kia ubunge kia Njororoko. Ningi no tugukorwo tukianarania na aindiki aitu a mohoro kuma matura matiganite makiaraniria na a Kenya iguru ria matanya mao megie ndumiriri ya President William Ruto iria erĩgĩrĩirwo gukorwo akiruta muthenya wa umuthi thiini wa gĩikaro kia bunge. Twambe twĩkĩrio hanini no nĩ tũracokereria. Next on Shamba la Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the ball. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Njethera ingĩ igĩrĩ nene ta icio. Ũrenda gũkua mbembe? Ĩ, mbembe njega. Ũkũrugĩra o gũkũ? Ĩ, o gũkũ gũkũ. Na ũkage kaingĩ? Ĩ. Mbembe gũkũ nĩ nyingĩ. Ĩ. Gũkũ itingĩthira. Ĩ. Kana nĩ ũrenda ingĩ? Ĩ, reke njiganwo nĩ ici. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tena unore na madam. Acheza chini. Ah. Ai. Hi. Eh, unakaa msee nice. Na umeunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tu wangu. Wekelea na shabiki ina give. Chonjo? Shabiki